Asante sana ucio muini wa rwimbo rwa muthenya wa umuthi ati atumia marugame na nigetha makihoe na kigi na nigetha wona marugama na manaroho na magithaithanira bururi wao maundu mothe ni megutuika makwagirira na ngwiciria tukiambiriria ro hau ri kamuro kimaite maitwa maku ringi nyingi ri mutumia ni kindu gia bata muno na mutumia angirugama wega ntakuwa ati maundu maingi muno no makoma makirugamite muno na hau niho turi umuthi turauga turenda kumenya hinya wake wa mutumia geithia andu ni ndageithia thikiriria ni roreri Muthingi TV ha maritwa njitagwo Jacinta Njeri Muiruri kana baba etagwo Muriithi na ni ndamukaribisha guku Muthingi TV na nyumite thiini wa Kimuma Prosec Engineering System wow na umuthi twakiwa ni ngatho muno gukorwo ati ukirutira no gayo thiini wa show itu nigetha ugitubundithie no ugitwire horo wigie mutumia wa mbere wewe uri umwe wao na to mutumia ro uguo ende ne mutumia hotete at least through hinya wa mwathani ni ahotete kurugama na kuhoka mwathani akahota kwirugamia we mwenyewe uguo na riu akorwo akiri kirorerwa thiini wa society itu na no akigua otogu akigua kiumite kuri gwa Kimuma Prosec ritare ndire mutukanire muno kahindire ngithaigua rokaga Prosec tenga naku no mutho no ndirakire nyita na by the way ko makinda set hare ugo mwena wa Kasarani ni ndirerirwo branch ile hare ugo mwena wa Kasarani opposite police station ya Kasarani police station kikora ile tuwe muri tuwe hau mwega na mwanake ongi Kimuma turega no renda ko ucio umwe wa renda korete ri umuthi na yuka guku nake ni akionera maundu nginya makihe ndubia ndathie ndi mundu ekeneire tondu uguo ni makwero kamire wega uria mandugire hakuhe njigwe ta ngoroka muthenya uyu ungi ni tuheanaga tumaundu twega Kimuma tutire thutha muno na bahati njegoro ndirio hau ri murata wako Charles King'ori na akihetuka ngimwira riu tondu njoye niki kiratuma njeruhe niki kiratuma thita ndiranora kidogo uku nikuo njukaga uguo ngamatha 1 2 3 onawe mageithie na tugikena muno nginya tugikihurwo mbica ku tukigwa turenda rathime na twakiuga nima ni murathi kuraihu na mbere kimenya ati ku kwina nyamu cigwitwo ti we ukwenda grooves cia kuruta muritu ndonire ici ni mwe ndonire chini ya maji ndio kana mondi ndamenya wekira razor wire ni wire ria itemangaga mundu uguo kimikira no nginya wikire gloves gloves ta icio mathitima ekekire matawa maya mathitima kwina nginya macora we kwenda ukinyihia economy ya kiria gate cia thitima ngimenya ho kwina waya we kwenda waya thitima kuma handu fulani nginya githimi fulani ku wikuona bei facility ngimenya kwina etagwo gate korwanga naku matha nginya githuku dikana etagwo gate korwanga naku video door phone one door phone dare reu na audio door phone nginya icio ciothe ndacionire nginya ing'ora video door phone ni nyamu iria ikiragwo haria gate-ini wija ni urahihinya no karia uria wi thiini ria arakuona ni arakuona koguo ni akumenya kana ni akwenda gukuhingurira na ni muraraniria koguo ri ni wo ku decide gukuhingurira na kuri no audio itari na video phone kuma undu ndayonire maingi biu nginya riri matawa ma kugemia kiundu we ukwenda we utonda kuona rangi umwe uwenda marangi maingi mekuo ngiona tucuma tungitware hau uguo tucuma twiho twa green ndia menya twakitu na twitawo debris post twikiragwo thiini wa electric fence ni twikiraga grisi cia thitima riu tucuma tu wonire twa green na black ri na ni turia turugamagio ruthingo-ini haha iguru ri kuona kundu gwikiritwo ruthingo rwa kiria ri rugiri rwa thitima ri fence ya thitima ri gwi tucuma tu turugamagio I see ndanyita riu ni tu andu mokaga magakora handu mathima thondekere site ri mokaga magakora rimwe mundu athie full package oho kiona nginya kuburi ri kuburi cie kuo kinya cia
alarm ingi cirarira cieku cieku kuburi matamata ona muici ugakomia nayo no kwirira security na nginya tunyamu tutu twa thuri tutu screwdriver angana tools tools ya muthuri ya igwa no nginya muthuri akona nyundo tho tutu twikuo ciothe cieku niki kingidariganiro hihi indo nĩ nyingĩ iria tũndiraga nacio indo iria tũndiraga nacio rĩ nĩ ngũcithoma na ihenya tũndilaga na twĩtaga kĩmuma engineering system kana process technical system ũngĩona marĩtwa macio merĩ nĩ ithuĩ tũndilaga na indo cia electric fence rũthingo twĩkĩraga fence cia thitima tũcuma ũkugaga na waya ĩyo ĩkoragwo ĩkĩrĩte ũguo ĩkoragwo ĩrĩ ya thitima arabu nayo razor wire nĩ waya ĩno ĩkoragwo ĩthiũrũrũkĩte ĩna tũhana ta tũblade rĩu koguo wahutia rĩ nĩ gũgũthecanga nayo waya ĩrĩa ĩkĩrĩte ũguo rĩ nĩyo ĩkoragwo na kĩrĩa na mwakia rĩu koguo wathi kũhutia hau nĩ gũgũikia na ĩgũthukie rĩikia rĩtarĩ rĩega no ndĩgũkũraga koguo rĩu no ndĩgũkũraga no nĩ ũkũringwo wĩigue mũringe wega arabu nĩ tũndiraga na indo cia CCTV cameras CCTV ngwĩciria nĩ mũraciona bũrũri kila mahali nginya cia ngo hena ĩmwe oraga handũ hamwe ingĩ irathiũrũrũkanga kũrĩ na ĩngĩ ĩthiũrũrũkaga ithiũrũrũkaga ũguo 360 degrees yoyaga kila mahali na kwĩna type ciothe cia kĩrĩa nĩ tũkoragwo na kinya hidden cameras nĩ nyingĩ nĩ tũkoragwo hidden cameras nĩ iria ciĩkĩragwo kamera ũtangĩona kana kwĩna kamera ndũngĩmenya kwĩnayo no ĩtani no ũmenye nĩ ũkũhota kũmetha ũmenye harĩa tũrĩmbũkĩre kĩihu ngarora ũguo ĩtandũra gũkũ ndambĩrĩria kũ affect management ya gũkũ anyway no ĩkorwo ĩrĩ kĩndũ ĩtarecirĩria ta rĩu rĩ no ĩkorwo ĩrĩ bairo bairo nĩ ĩkuoya mũgambo na ĩkuone kamera rĩu hĩndĩ ĩyo na ĩkaigĩrwo handũ fulani mbuta ĩno ĩ haha igũrũ no ĩkorwo ĩrĩ thaa we ũrona nĩ thaa no nĩ kamera no ĩkorwo ĩrĩ kaindo ta karĩa ke harĩa ũndũ kautiko ĩyo nĩyo kũcaria niĩ ngũbatara rĩu rĩ nĩ twĩkĩragĩra kĩrĩa nĩ ũndũ wa ciana iria citigĩtwo mĩciĩ nĩ ũndũ rĩu wa maobici-inĩ nĩ tũkoragwo na kamera cia mĩthemba yothe na kamera cireĩta kalavu iria cionanaga ũrĩa mũndũ ahana kinya ũtukũ icio rĩu nĩcio latest cirona ũrĩa mũndũ ahana kinya ũtukũ akorwo ndĩna nguo toguo ĩno kala ĩno ũguo ĩkaruta o ũguo hana ti tene kũrarĩ na cia black and white ũtukũ mũthenya nĩrĩo cironaga kara no rĩu cirona na nĩ ciragũrwo mũno ngwĩciria mbere-inĩ rĩ tani nĩ kũririkana gwitũ kũhĩndĩa ngari cirakũrĩtwo matawa rĩu tũkĩrĩa gũkinya mũndũ ũrĩa rĩ tũtiramũtheria wega rĩu ngwĩciria na andũ agũtũ matikĩmenyete kwĩna icio cia kĩrĩa kamera icio cirona kĩrĩa cirona kala ũtukũ na twĩna indo ingĩ twĩtaga intruder alarms intruder alarms nĩ masensa mekĩragwo rũthingo-inĩ rũthingo rwaringwo ũrĩa mĩkora ĩringaga kamomora tondũ rĩu no mage kũgerera ndirica-inĩ kana mũrango-inĩ magerere rũthingo-inĩ mamomore na nĩ wona rĩu rũthingo rũrũ igũrũ rwaruo nĩ wĩigĩrĩire thitima ũguo rĩu no nginya twĩcekiwe biũ wĩkĩre masensa macio rũthingo-inĩ na tũcoke twĩkĩre sensa ciĩtagwo magnetic contact mũrango-inĩ na tũcoke twĩkĩre matirica-inĩ kĩndũ gĩtagwo vibration sensor sensa icio ciothe rĩu ciaringwo na hinya ũtarĩ wa kawaida tondũ nĩwona mũici ndangĩgĩũka ahingũre kĩũndũ kĩega wega gũthe na hinya rĩu kĩrĩa cigatũma message ĩyo kũrĩ panel alarm nayo ĩyo rĩu ĩkarĩria kĩng'ora na twĩna indo ingĩ cia access iria wanjĩraga nĩ mũrenda kũhingũraga mĩrango na kĩara ciĩtagwo twĩna macini ĩtagwo F18 na twĩna ingĩ ciĩtagwo K40 wĩigagĩrĩra kĩara rĩu mũgakorwo mũbindĩtwo fingerprint cianyu hau koguo no nginya ti kĩara kĩa andũ othe arĩa mabindĩtwo hau na kwĩna tũkandi tũhingũraga gũswipe ũguo kandi ĩkahingũra na twĩna kana no ũhinge na kĩrĩa no ũhingũre na kũndi iria inyuĩ mũhetwo
ya ti code ukaheo code fulani yani andå arä a maingä må rango rä rä mena code ya 00 ya na no cio cirateithia kumenya student kana nä magä kinya thukuru tondå nona akorwo nä kä ara akorwo nä kodi ngwĩciria ithuĩ twĩ thukuru rĩ twahũthĩraga ĩyo ya kĩrĩa ĩyo ya kandi kĩbandĩ gitũ gĩa thukuru rĩ ũkaigĩra harĩa macini icio nĩ ciratũma arimũ na aciari makahũthĩrwo nĩ wĩra rĩu mwana ũkĩenda kũmenya kana nĩ akinyire thukuru ndanagĩthiĩ kũrĩ maũndũ maya tũraigua maraha ma kũnyua njohi na kĩ nĩ ũkũmenya kana gwakinya thinacara rĩ nĩ aingĩrire thukuru koguo nĩ cirateithia citagwo access control no cio tũcionaga kũrĩa bengi mĩrango-inĩ ya kĩrĩa ya bengi we he mũndũ kuga atĩrĩrĩ nĩkĩ maũndũ macio matikĩna goro mũno aca nĩ oke gwake muma ithuĩ twĩna mbĩbacĩrĩre na indo njega quality na bado twĩna ma technician na twĩna indo ingĩ cia fire products nĩ ũraigua macukuru ũrĩa maracinwo nĩgetha tũgerie gũthara ciana akorwo nĩ ta ndomu ya hĩa nĩ kĩrĩa twĩna ma sensor twĩkĩraga metagwo smoke detector na heat detector madetectaga ndogo nditũ na ũrugarĩ mũritũ koguo rĩu rĩ ma detect ũguo makarĩria kĩng'ora rĩu nao akorwo nĩ ta student ta acio rĩu nona kĩng'ora kĩarĩra nĩ magũkĩra ona akorwo nĩ ũtukũ magathiĩ rĩu kĩrĩa fire assembly harĩa magĩrĩirwo gũthiĩ koguo twĩna indo ta icio na to thukuru ciĩkĩragwo kinya mabiacara-inĩ kinya makambuni-inĩ manene hena kĩndĩ ndĩronire handũ atĩ anga ya hiti yaigua ũrugarĩ waingĩha mũno rĩ ĩgaita tũmaĩ kwĩna masensa ta macio na kwĩna indo ingĩ tũkĩugaga mĩrango ĩno ĩhingũragwo mĩrango ĩno automatic gate ĩgĩkĩragwo kwa nene ũrĩ na karimoti gaku a few meters ago ũgeka atĩ koragwo ĩcetetwo ta tũcekondi tũigana ũna ũkahihinya mũrango ũcio ũkehingũra immediately ũgakĩingĩra na andũ angĩ makĩũria mwana angĩkorwo arũgamĩte hau nĩ cigũkoragwo na masensa ma gũsense kĩndũ tondũ rĩu ngari no ĩgĩkwamĩre ndũĩ ngari no ĩkwamĩre hau ĩgogo nĩ gũsense ndĩgũkeringĩte ngari ĩrĩa kana mwana in case nĩ ya mwana nĩ mũnini na ndaramenya twĩna indo ta icio na ngĩciria na indo rĩu cia thitima twĩna indo icio nduka ĩyo ya Kasarani opposite Kasarani police station ĩna indo icio ciothe cia thitima na nduka ĩngĩ ĩtagwo Kema ĩ harĩa Gaborone Road karibu na Sagret Hotel ĩyo ĩndiraga na indo cia thitima na indo icio ciothe twaria nacio kinya twĩna indo cia sora nĩ cirekĩrwo mũno indo icio ciothe nduka ciothe cia kĩmuma ciĩna indo icio na twĩna indo ici cia intercoms icio kũnjĩraga video door phones na audio yani wĩ harĩa gate-inĩ rĩ ka gadget kau gekĩragwo harĩa wĩ nyũmba nĩ ũrona ĩyo video door phone nĩ ũrona na no mwaranĩrie na ũcio no we ndarakuona no we nĩ ũramuona rĩu no mwaranĩrie na ũcio wĩ gate-inĩ akorwo nĩ mũndũ mwega akorwo nĩ mũgeni waku ũkĩmũhingũrĩra no akorwo nĩ mũndũ ũtarenda rĩ koguo no kũmũhingũrĩra kũrĩa rĩu ndũgũgĩka kwarigana ngĩti ũrakĩhũthĩra rĩu rĩ ndũgũkiuma rĩu ũmũhingũrĩre na kwĩna ici kĩrĩa cia thimũ citagwo audio phones cihana thimũ ici ciahũthagĩrwo tene cia kuoya ũguo rĩu ka gadget kau agakahihinya wĩ kũrĩa rĩu ũkaigua ĩkĩrĩra rĩu mũgakĩaranĩria ũgakĩmenya nũ indo icio nĩcio tũndiraga nacio na razor wires nĩ ndamwĩra nĩ nyamũ ĩrĩa tũhuanga twa gũthecanga mũndũ mugĩte inyuĩ na mĩci mũtiraiguana ithuĩ na mĩkorarĩ tũtiguithanagia no rĩu mũno tũrenda magarũrũke moke kwa Jesũ mahonoke gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe kwĩna maũndũ mega na kwĩna mawĩra na nĩgetha mbeca cia hustleization cigĩkinya rĩ tũkĩrĩa ithuothe kwanja naigua ciraumĩra Januari-inĩ nĩ December mweri ĩmwe ciraumĩra ndikana nĩ ndatũmirwo message nĩguo ciranĩrĩrwo guo anga ndatũmirwo message ni ya kĩrĩa ya nyamũ icio no ndona tarĩ ithe no nĩ kũgeria in case ndĩgĩkondekire wa mbere na niĩ ndĩkĩbange 1 2 3 ndĩkĩgĩre ona niĩ kagĩti kwanja kau gakũhihinya ũguo ĩgetwara ũguo katarĩ njega mũno ĩyo nĩ njega ĩni ũcoke wĩkĩre gathimũ karĩa ka ino ya wamĩta phone audio phone kana video phone video phone nĩyo njega ũkamĩkĩra hang'etha ũkaona nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ wakorwo nĩ mwega rĩ ũgakĩmiminda nyamũ ĩkehingũra rĩu rĩ he mũndũ wakiuga atĩ ndũgĩtũhe namba namba citũ cia wĩra ũcio tũrutaga
area nä igä no rä u nduka nä kä rä namba ciayo no muno muno tå mä njaga na icio igä rä no tå kå he assistance akorwo renda gå thika sarani akorwo renda gå thikema icio igä rä nä 0721 250 846 0721 250 846 na njokere rĩngĩ 0721 250 846 na 0712 828 896 0712 898 896 yeah. Wow. Ona ũngĩcihora thaa ici no cikuoywo. Kwĩna andũ makĩrĩ wĩra-inĩ ũcio metereire nĩgetha mũkĩaranĩrie nao ũgĩtuĩke wa gũteithĩka na maũndũ macio mothe we in case ũkĩrĩ ũmwe wa arĩa maragĩbatara either kĩrĩa wa kiugo kĩa gwetwo nyundo security kuburi iria njega mata ta mũthia wakora mũndũ wa M-Pesa acio nĩo monaga ũru wĩkĩte kuburi karĩa ka 150 kuburi cikĩrĩ kuo gwa kĩmwe akagũthwo ũguo wakora nĩ watharirwo kila kĩndũ nĩmarakuire ũtukũ rĩu ndonire kwĩna cio cihutagio ũguo ũkĩmĩhutia ĩrakwanĩrĩra kĩrĩu ĩyo ndĩrenda itherũ kana gĩkĩre maũndũ maya ma kũhingũrana kĩara na kĩya koguo mũrangota kũhingũra ũguo nĩ kila mũndũ no wĩrirwo hingũke rĩu rĩ ũmũthĩ we wĩta mũtumia tũikara thĩ ũguo twĩ nawe tũrona mũtumia tũkwenda kũmũtaũkwo wega tũmenye nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mũtumia abatiĩ gũkorwo akĩmenya rĩngĩ ndakĩũĩ thaa ici no he kaũndũ keho we ka hinya fulani kena mũtumia atĩ korwo no akamenye mũciĩ no ũrũgame kanitha nĩ kũrũgama by the way tondũ wa mbere nĩgetha mũciĩ kanitha ũrũgame no nginya bũrũri mũciĩ ũkorwo ũrũgamĩte nĩgetha output yonekane kũrĩ kanitha nayo rĩ bũrũri ndwakĩrũgama maũndũ mothe nĩ makĩagĩra hihi nĩ ha tũkwambĩrĩria ni njugaga atiriri kiambiriria Ngai ni tondu niwe unduite uguo ndi iguo gwo tukwamba kuhoya ndagika imwe tu baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twoka mbere-ini yaku mwathani ni twagukumia twakugoca Ngai twakwambararia ni undu wa gutukinyithia guku Muthingi TV mwathani ni turagucokeria ngatho twaria thakame ya Jesu kira mahari iguru ritu mwathani Ngai witu reke tutuike mwathani niwe uratuhuthira Ngai mwathani tutuike ta coro waku mwathani wariria atumia wariria athuri wariria anake na airĩtu mwathani reke gutigatuike ni inegene mwathani tukire kuhura Ngai indi mwathani uhutie ngoro mwathani ciathikiriria itu mwathani Ngai witu matuike akwarahuka mwathani Ngai witu na kurathimwo niwe Jehova twekunĩkaniria na thakame ya Jesu Kristo na twahoe na twacokie ngatho amen and amen mutumia ri mutumia ni agirirwo kindu kia mbere ni mutumia emenye mutumia emenye no na amenye destiny yake tondu mutumia aga kwimenya mutumia oe yani uria hita andwe atumia ingire tondu atumia njuga ni makona kaguaya muno especially ga kuruta wira ndiuga ni gukomeshwo ni ni kire asa na ti boy child ndiuga ni uria twakireretwo twe mutumia ni kugia mucie na kurora mugunda twe aciari itu twe mathia mugunda na kurora ciana na kurora ng'ombe na mburi na kurithia nguku no riu ri mutumia ucio ndari wa Nairobi na nimekire wega tondu mari very hard working na ningukinya handu nyende twirute na atumia acio tondu mari very hard working riu koguo ri kiugo kia mbere ri ni mutumia emenye no mutumia umenye responsibility iria wina cio wina mwana wina mwana wa mbere ni muthuri twiragwo twika uhiki twiragwo ucio niwe mwana wa mbere waku nginya muthuri no first born muthuri ndonaga aroragwo ni mutumia wake muthuri kinya kuhurirwo tuhuraga nguo muthuri akoraga iria cie nduge agokiria kerwo ithe wa ng'ania ukira matha ugithio ithukome mae me haria bafu nguo muthuri ndamenyaga ona ingi matiyo iria mekiraga ona ingi matiyo ciihuriirwo ku ona ingi matiyo kana muhuko ataruka no thondekire maundu macio mothe gwiciria mwakiumbitwo muri athamaki na tutingiaga kumuhe gitio kianyu tondu
mutingĩgĩa kũmũhe gĩtĩo kĩanyu tondũ rĩrĩ Ngai akiumumbire mũrĩ a mbere. In fact ona nĩ inyuĩ mwahũthĩrirwo nĩ minyamu cia gĩthaka na mũtioririe kĩũria. Rĩu koguo rĩ mutumia agĩrĩirwo kũmenya nĩ responsible kũrĩ mũthuri wake. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere Ngai responsibility ĩrĩa Ngai atũheire. Na kĩndũ kĩngĩ nĩ ciana. Na kĩndũ gĩa gatatũ nĩ household. Mũciĩ waku kũrani mũciĩ waku. Nĩ tawe gĩtugi. Nĩ tawe manager. Na mutumia ũyũ no agũcoka athiĩ arũgame kũrĩa kanitha-inĩ. Gwake kwarũgama muthuri ũyũ nĩ mũciĩ njugaga atĩrĩrĩ mutumia angĩrũgama wega rĩ mũciĩ nĩ ũhoreraga. Na mũciĩ wahorera rĩ nĩ kũrĩ communication. Na communication yaingĩra rĩ mutumia ũyũ no akũhota kuwini muthuri wake mathiĩ kanitha. Koguo muthuri nĩ akũmenya Ngai through mutumia ũyũ. In fact wakwa amenyire mũno Ngai through we. Nacio ciana rĩ ciana itiũĩ Ngai. Ciana rĩu ndũĩ nĩ gũciarwo ciaciarwo. Mutumia ũyũ arũgama wega no agũtũma ciana ici cimenye Ngai. Tondũ akũnyita muthuri mathiĩ kanitha na manyite ciana mathiĩ kanitha. Koguo mutumia nĩ kĩndũ kĩa bata arũgamia mũciĩ acoka thiĩ kũrĩa kanitha-inĩ arũgamia kanitha kuoneka hihi athuri a kanitha na atumia a kanitha na kuoneka andũ a gũtara andũ. Kanitha warũgama na wahorera naguo mũciĩ nĩ wahorera. Na twacoka rĩu atumia aya nĩ marahũthĩka kũruta wĩra bũrũri-inĩ. Koguo atumia nĩ bũrũri nĩ ũkũrũgama tondũ mutumia ũyũ nĩ akũhoera bũrũri. Ona akorwo ndanatongoria harĩa rĩ tugaga tũtongoragia bũrũri twĩ maru-inĩ. Mutumia nĩ akũhoera bũrũri angĩkorwo gwake nĩ kũrũgamire wega. Rĩu ũguo rĩ ũndũ ũcio rĩu nĩguo mutumia agĩrĩirwo kũmenya ombirwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ macio matatũ. Acoke mutumia ũyũ rĩ ende kũmenya atĩrĩrĩ mentality ĩyo twarĩ nayo atĩ atumia no kũrĩma rĩ na ng'ombe rĩ na kũrera ciana na kũhũra nguo rĩ muoroto wa Ngai harĩ mutumia warĩ kĩ? Tondũ rĩu hau nĩho rĩu njaragĩria athuri ngamera atĩrĩrĩ metĩkĩrie atumia aitũ kũruta wĩra tondũ kinya mũtũmbi tũmbĩtwo tũrutage kinya wĩra. Rĩu rĩu thĩna ũkirĩire haha marauga atĩ twaruta wĩra atĩ nĩ tũgũtuĩka threat. Twaruta wĩra nĩ tũkũmbwo. Atĩrĩrĩ akĩrĩ mahau ndona atĩrĩrĩ niĩ ndĩtanjiri rĩ ndetĩkĩria mutumia wakwa kũruta wĩra rĩ tũtiũĩ rũciũ rũhana atĩa nĩ agagũkĩra athiĩ rĩngĩ biacara ĩrĩa yake rĩ ĩmwĩtĩkĩre. Rĩu nani ngagĩkwĩra atĩrĩrĩ agĩe tũindo for sure atĩrĩrĩ na ndinoria na uru kai biacara tũgũkĩingagĩrwo ciĩke atĩa ciritadi ningĩ cicoke na thutha mwambĩrĩrie gũtũruma. No merutĩra atĩrĩrĩ hakwa gwendekere nyũmba kana mũtithiĩ na speed ĩrĩa cirathiĩ gwendekere nyũmba akanjĩraga ndĩrenda kĩndũ kĩna maidia ngakĩmũcarĩria nake mũrigo ũcio nĩ ũgũkũritũhĩra mũno. In fact athuri ta maka matihotaga kũhingia mabataro marĩa twĩ namo. Haiya twĩ mabataro maingĩ haiya tũtirĩ tũrahota bado asa mũtingĩhota onakorwo nĩ kũrĩ arĩa marakĩhota no sawa but namba nene tũtige kũroraga kurubu gaka karahota namba nene ndĩrahota. Mutumia reke ngwĩre atĩrĩrĩ andũ nĩ matige gwĩtigĩra atumia makĩruta wĩra. Mutumia ndarĩ hĩndĩ agatigana na ciana ciake. Ciana ciake cikoragwo ciĩ mũgongo. Mutumia ũyũ rĩ akorwo na ciana ithatũ ciana icio onakorwo nĩ nene ndaracikua gũtirĩ hĩndĩ ciana cieheraga meciria-inĩ ma nyina. Koguo athuri mũtwĩtĩkĩrie kũruta wĩra tondũ nĩma athuri aingĩ matiratũhota kinya tũrĩ na ciana citũ twĩna demand nene mũno. In fact ona wona acio marĩ nyũmba rĩ nĩ maũndũ maingĩ matangĩgwĩtia makorwo makirĩire maũndũ maingĩ nĩ marenda mutumia nĩ arenda nguo njega nĩ arenda rũciũ ndagekĩre ĩyo ekĩra na rĩu we ũguo ndũkwenda ũkũmwĩra nĩ kũwaste. Mutumia ũyũ nĩ arenda njuĩrĩ na nĩ arenda mweri wathira kana wiki igĩrĩ ciathira ndakwenda ĩyo na ndwara ta ici no menya ciĩ na goro ici reke ngwĩre ndwara rĩ ici nĩ ũgwĩkĩra na kinya cia magũrũ ũtaranĩrie no cigũkũrĩa ngiri cigana ithatũ mũndũ ũmwe na wakiona mũndũ ũrakũrĩhia raithi nĩ ngiri igĩrĩ. Rĩu wona mutumia akĩrĩa rĩ muona mutumia akĩrĩire harĩa atĩ nĩ warehe sapa we warehe nyama tondũ weciria atĩ desire cia mutumia nĩ nyama tu nĩ nyama tu na wamũrehera irio iria kũruga
mabataro ma mutumia nĩ maingĩ. Nĩ hingo rĩu wambĩrĩrie mũtwe ũcokie ũthiũ ũcoke nguo ĩrĩa arekĩra. Rĩu ũguo mutumia ũyũ rĩ nĩetĩkĩria arute wĩra na rĩu mabataro macio ma mutumia tomo. Mutumia kinya Biblia nĩtwĩtĩkĩrĩtie kũgĩa na ng'ũndũ. Nĩtwĩtĩkĩrĩtie kũgĩa na maũndũ mega we mutumia na rĩu mutumia ndagetigĩrwo. Mutumia ũyũ ũhonithanĩtio nĩ Ngai na ciana ciake. Niĩ ndirĩ ndona mutumia akĩgũra kĩndũ agathiĩ atĩ kũ-waste ũguo atĩ athiĩ anyuage atĩ rĩu ndagũra kĩea rĩ atĩ ngendia. In fact ona atumia tũtiendaga kwendia indo iria tũgũrĩte. Nĩ hinya. Nĩ hinya. Ona mũthuri wakwa na ngĩtica kuga nĩ arendia kĩndũ ndĩmũragia na ithuĩ na ciana. Yani yambagĩrĩria topic ĩngĩ kũmũria atĩrĩrĩ haiya ndũraririkana twĩkuo ndũraririkana ng'ania nĩ arakũra nĩ ũrona ũrĩa tũhanyũkĩtie akirie gũtũkinyĩra. No athuri nĩ mendete kwendia mũno kĩndũ no atumia aingĩ twendaga kũigĩrĩra nĩ ũndũ wa mũndũ tũtũ twĩ thutha witũ. Tũti mutumia wendete mwana wake akarĩa thĩna. Koguo rĩ ndĩrauga atĩ ndĩrarĩria athuri ngahoya rũtha kũrĩ athuri atumia maigĩrwo mawĩra. Nĩ mathĩnĩkĩire to irio macia kũrĩa for sure. Niĩ ndanakorwo hau nĩ ndarĩ handũ ndarehagĩrwo nĩ mũthuri irio cia kũrĩa no niĩ nĩ ndonaga hena maũndũ maingĩ mũno itarahota kwĩĩkĩra na nĩ ngoretwo biacara-inĩ makĩria ya mĩaka 10 na niĩ ndirĩ ndaga gũtĩa mũthuri wakwa. Koguo nĩ tũtige gwĩtigĩrwo nĩ tũtige kwĩrwo atĩ twĩ threat kũrĩ onao ega. Haiya aingĩ makĩrĩ kũtũnganĩte narĩ ndirakĩria on behalf of athuri asa atumia ega ma a Ngai na kinyona twarathimwo tũgĩe na mbia. Atumia a Ngai ndario ũhoro wa mutumia ngatha tiga kuona mũthuri ũcio wĩnake ta wamũkĩra weririkanaga hingo ciothe wĩ ngingo nake mũthuri nĩwe mũtwe. Angĩkorwo wĩna hinya rĩ angĩkorwo nĩ wakĩrũga mbere yake rĩ ndũkĩmũnyite guoko. Ona ningĩ ndete hingo ciothe nyendaga mũthuri wakwa agakorwo arĩ ha front na Ngai agĩgĩtua ũguo. Ona akorwo nĩ ũragĩtũkorire tũhana ũguo mũthuri e front line na ndirĩ ndamwagĩra gĩtĩo. Koguo rĩu nĩ nao atumia ngamera na ithuĩ tũgĩcokere na tũkĩnyite na tũmenye athuri aya itha nĩo matũigĩire wĩra na nĩo ciongo citũ na nĩo ma advice aitũ. Na ũngĩnyita mũthuri ũcio ũrona ndarĩ wĩra mũthuri ũcio kwaya mĩaka 5 oke kũhĩtũkĩte ta ngerwa. Koguo ũrĩa ũranyita mũthuri waku noguo ũngĩtũma nake Ngai oke amũrathimĩte. Rĩu ũguo atumia tũrĩ a bata. Rĩu rĩ muoroto wa Ngai rĩ tũraũruta thĩinĩ wa Proverbs 31:10. Proverbs 31:10 nĩ othimo mutumia ngatha nĩ ũhoro warĩtio mũraihu mũno. Proverbs 31:10 kwĩrĩtwo mutumia ngatha ndangĩgũrĩka ndarĩ thogora ndangĩgũrĩka. Thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo 31 mũraini wa 10 mutumia ngatha rĩ angĩonekana nũ nĩ amu thogora wake nĩ ũkĩrĩte mũno wa rũru rũrĩa ndune. Rĩu thĩinĩ wa Bible no rĩ ĩno ĩhũthĩraga nĩ rĩa mata rĩu rĩ mutumia ũcio ngatha rĩ arerwo virtuous woman atĩ ona ndangĩgũrĩka na rubies. No nĩ ngwĩciria nĩ weretwo ndune. Ngwĩciria rĩu nĩ weretwo atĩa na Gĩkũyũ ndune na ndangĩgũrĩka na ndune. Rĩu rĩ gũtirĩ thogora ũngĩhota kũgũra mutumia ũcio na mutumia ũyũ nĩ arerwo atĩrĩrĩ Ngai rĩu ũyũ nĩ muoroto wa Ngai harĩ mutumia. Mutumia ngatha ndangĩgũrĩka nĩ wa goro mũno na gũkerwo ũtonga no atĩ we no ũgaĩrwo ũtonga waku nĩ aciari na wone ũtonga gũkũ thĩ no kũnyita mutumia ngatha ndagũrĩkaga. Nĩ Ngai ũheanaga mutumia ngatha na mutumia ũyũ ngatha nĩ enyitĩte arerwo atĩrĩrĩ her husband trust her. Mutumia ũyũ koguo mũthuri we ndaramwĩhokera mutumia ũyũ nĩ enyitĩte koguo muthuri we nĩ aramwĩhoka. Koguo na muthuri we akĩmũigĩra wĩra no nenehe rĩ ndangĩigua guoya na mutumia wake tondũ nĩ aramenya mutumia ũyũ nĩ Ngai wamũheire na mutumia ũyũ ona ndamũigĩra wĩra ona atuĩke millionaire mutumia ũyũ no akwĩnyita na ndarĩ hĩndĩ arĩnjagĩra gĩtĩo. Na ndĩrauga ũguo ndũgamĩte iratũ-inĩ icio
niere ndaigeirwo wira ni muthuri wakwa na kinya umuthi uyu ndiri ndamwagira gitio na ndiri ndona mwega ungi mwega gukira ucio riu ngiuga atiriri atumia akwa ni muthuri ukuigeire wira kana ti ukuigeire wira hi ni aciari kana uria wagikire ukiiga wira muthuri ucio waku wi nyumba utari na wira tutie Ngai na nigetha tuthie hanene amen nie ingikwa advice atiriri agikwa niwe wina mbeca ri ndumuigire wira ndita muthuri agikwa ni mutumia wina mbeca ri na muthuri ndakire wira na muthuri ari nyumba niguo muirire niguo murumire ri ndumuigire wira na ndukere mundu ungi ona ciana itikamenye tutikiriro tene tondu rai turathukia ni riri ni ndaigira muthuri wira wa mbere ngwamba gutengera kwi nimba kuri gacoka ngarumu ngwamba gutengera kwi nimba kuri arata akwa kumera ni ndira kwanza riu mauga ni ndirakiigire wira riu oguo ri mutumia mugire na riu neighbors no gutheka magutheka ni wakorwo kindu kiuru neighbors aya neighbors ni gutheka magutheka riu matigao makiuga ini uyu gukiga mutumia gukiga riu araigira muthuri we wira na agacoka agoka agatwira riu ri ngienda kuga uguo ni kuga atiri ndenda kuga ati mutumia we niwe uhithaga njaga ya gwaku nyumba we ni wo kuhitha njaga ya muthuri na gutire mutumia utendete muthuri wake ekerwo front line ona tiga ni uguo kugarurukana go itamenya kugarurukana go atia mutumia wothe for sure ri ona we no kiende ndungienda mucio tongorio ni mutumia ona ciana itingienda mucio tongorio ni mutumia ithuĩ ri tukenaga hindi ria muthuri ucio aratongoria muci na kinya Biblia irauga atiriri mutumia uyu ni atiithagia muthuri we kinya itura ati muthuri wa mutumia uyu oikaine kinya itura ni undu waki muthuri no matingihota gwiteithia no mutumia uyu ni wo guteithia muthuri uyu tondu one thing ni amuhete gitio kiria kia ungai gitio kiria kia headship koguo no nginya gwika juu chini ona kwa athuri rimwe ni maregaga ukihumbo amwe ni maregaga ona mena mbia makarega kinya ati magurirwo nguo na hii nguire ni ndendekire ri ndorenda iwe aumire umujengo-ini aumire ofundini na brown atarutaga na nyua thuri mugaroke na riu arenda muthuri wa mere ni aremagwo ni gucenjia na ihenya muthuri ri arenda guikara o uguo riu amenyerete guthie kuhura kiria gutuika fundi ri arenda guikara level iyo no riu ri gutire na ndina mafiu iyo ni research njikite gutire mutumia wenda muthuri wake akorwo ari behind ni ngoma ingiraga ikahingicithania maundu koguo ri ingiuga atiriri mutumia we na mbia ri ni igira muthuri wake wira na muthuri uyu ndirakwira uyu waigirwo wira nake atige kurega tondu riu naho hau hararehe thina muno ni waigirwo wira na ndurenda kuruta riu koguo muthuri uyu nake agirirwo kuikia mbere agirirwo kuikia mbere kinya oke ahituke kinya mutumia uyu na ti competition ni ekuo ri ni guthiaga uguo ni nyonete andu aingi mokite uria wigagirwo wira muno ni okaga kahituka uyu ungi especially athuri Ngai ni amaikagia mbere tondu nake muthuri ohanirio na wira nona urerirwo haria mbere-ini o haria ahenio na itunda ri erirwo riu ariri kindu giothe ni thithino koguo muthuri ni oigwituma muthuri ona tutiagirirwo kumwira etume muthuri tutiagirirwo agie na ati eikie mbere muthuri niwe wagirirwo kwiikia tondu undu ucio wi thiini wake riu ri mutumia ni ateithagia muthuri we na angikorwo ni waigira muthuri waku wira ri ona ciana ciaku tiga guciira angikorwo ni wendete muthuri waku na angikorwo ni wendete muci ucio uthi uria Ngai endete na angikorwo ni urenda Ngai aingirire maisha-ini manyu utige gutinda ukimenyithia mwana na neighbors mereke ngwira ithuĩ turi atumia woka gutumenyithia ni guguthekerera tondu riu ri mundu ni arona muthuri athuri turagutheka tondu arira athuri ni tugutheka tondu arira athuri aitu ni mamewira na we uroka kuona tari kaundu fani ta weka achievement nene ya kuigira muthuri wira na ti muthuri weka achievement yake weka achievement ya ni aciana ni ciana wageria riri kuruta thina-ini ako hena mwana uraingatagwo thukuru ri mbeca ici cia thukumwo ni muthuri ri koguo
achievement ĩrĩa reka wahita thĩna wa gwaku no ndũnahita thĩna wakwa neighbor koguo nĩkĩo tũgũtheka tũkona wĩ kĩrimũ tondũ mũtumia mwĩgĩ na tũrerwo kinya thĩinĩ wa Proverb 31:10 o hau atĩ mũtumia ngatha nĩ mũtumia very wise atuĩkĩte wise nĩkĩ nĩ tondũ nĩoĩ maũndũ marĩa agĩrĩirwo kwaria mbere ya arata ake na mbere ya itũra rĩake na nĩoĩ kinya kũhandũ mũthuri ũyũ na nĩ mwĩhokeku we nowe ũkũhota mũtumia ũyũ nĩ mũgĩ tondũ nowe ũkũhota gũ sweet talk mũthuri wake kinya mũigĩre wĩra tondũ first empowerment yumaga kwĩ Ngai Ngai nĩ atũ empowerga no uthi wone kĩmunyaka ũguo kĩa empowerment ya Ngai Ngai nĩ atũheaga ideas the second empowerment ya mũtumia rĩ nĩ mũthuri wake na niho njugaga athuri ũtĩe Ngai ũmũhe gĩtĩo gĩake ũcoke ũke number 2 ũtĩe mũthuri waku mũthuri ũyũ wa mũtĩya rĩ tweherie irumi nyũmba tweherie irumi nyũmba rĩ ithe ndũgĩtĩya mũthuri no mũthuri ũrarumwo nĩ agwĩtĩkĩra kũiga wĩra mũthuri ũrarumwo akĩragwo we rĩ ũhana maraya rĩ coka kwa maraya rĩ topic rĩu rehe topic ya kũiganĩra wĩra ĩkũingĩrĩra ndĩngĩũka topic ya kũingĩrĩra wĩra nĩyo koguo rĩ mũthuri ũyũ rĩ mũtumia ũyũ nĩ acenjie language yake ni acenjie attitude yake towards that person kana towards that husband nigetha muthuri uyu akorwe na mbeca ri tondu athuri aingi ni haha niyo maplayaga part nene muthuri ona no ni aremagwo kuhiuga kuigira muru wa nyina wira kana sister yake na ni ahiukaga na ihenya kuigira mutumia wira tondu ni arenda uturo wao uthie na mbere na niho hindi wengi ndaugire atiriri muthuri na mutumia na ciana mahuraga mubira merekereirie nguru imwe muthuri koguo ni akwenda mutumia uyu arute wira nigetha apart from irio iria cirarehwo ni muthuri ri ni agukihota gukithondeka njuiri ni agukihota kugura nguo ni akuhota kugurira ciana nguo ona ko muthuri ni ara participate maundu maya ri mutumia ni twenda ni ngiuga atiriri atumia tungihuga ri no twehererie athuri aitu mirigo nigetha muthuri uyu ri murigo huthe ahote gwiciria atiriri twi nyumba ya gukombora twagirirwo guthi gwitu twagirirwo kugura gwitu niguo guo ri athuri ni metikiria atumia marute wira nigetha na nikumuthaitha ndiramuthaitha athuri nigetha twehererie athuri aya murigo uyu munene murigo uyu wa irio ati irio cirahuthira ngiri 30 murigo uyu wa irio nguo cirahuthira ngiri irio mundu ariuga nigetha muthuri uyu BIC arahuthira nacio nyingi cia irio ri ona ko muthuri tutirauga muthuri kugura irio na tutirauga muthuri ndakugura nguo no nona ri mutumia ena handu araruta mbeca koguo ni akuhota kumuhuthiria murigo uyu wa family nake muthuri uyu nigetha riri eyurie atiriri ng'undu cirendio mbia cigana nigetha auma ha kugura ng'undu ri ecirie family ino yakwa ri ngumithamia ri koguo riu ndirahoya athuri metikire atumia marute wira na tutire threat ko turi threat ningi atwikire threat hari muthuri wakwa tene muno na nie ndimwendete o uguo o uria twanyitithanirio ni Ngai nothing gutiri undu mbeca itingioka gatagati na gutiri mundu ungi ungioka gatagati tondu ni Ngai watunyitithanirie na tuhe kindu kia mbere atumia tuhe Ngai gitio Ngai ni wotumaga muci urugame Ngai ni wotumaga kinya muthuri ucio uranyua njohi ucio raruma ucio roka thaa 11 rucini ukamuhingurira we ukiuma wira na ngingira Ngai nowe ukuhota kugarura muthuri uria na weri ukumugarura ate ukumugarura na mahoya ni agithire kurara tondu ri mundu ndui muhura ko ni mwana no muhure na muti ukimucokagia na nyumba mundu uyu ri ndumugarura ndumuhota yani nduhota kumugarura nduhota aiko ni wa kunywa ndungihota kumwira atige njohi na igwe no Ngai uyu witu turiragira ri na maithori ma mutumia meruo muno maithori ma mutumia magikinyira Ngai meruo muno na ni mahutagia Ngai atumia nyambe ndimwire instead garura ciugo ici cia irumi ucigarure na undu wa guka mbere ya Ngai na mahoya ririra Ngai na kiriro kinene muno njuga turiraga na kigiriko ungitukora atumia tukirira ona ndungitwenda in fact ni ungingora ngirira Ngai ona wirwo ni nije cinta ndunginyenda tondu riu haria ni kwiyaga ni kurira ukarira kinya hakuhi ngacibu cigunye riguo guo ri atumia aya ndirekira atumia hinya aya especially athuri guti kindu kigiaga mutumia ta muthuri wake agite kurara nyumba ndirakwira mutumia ucio ona no agwakue
ona mathuri aria mekaga atumia oguo mamenye murimo ria pressure kuma hau pressure yumaga hau na mirimu ingi itari na maana yumaga hau watuika ono kuna agicomoka imagine ndirenda kumiria tondu acio ni atumia na ni atumia amwe atumia makirite atumia acio ni atumia ngatha tondu atumia makoragwo ni athuri ao mamarugeire irio na mundu uyu arahingicana na muthuri agithi wira mutumia agithi wira muthuri nake ni kuingira in fact athuri tugarurire kironda kiria wikiraga thiini wa mutumia ucio hakiri ciake ciciragio o mitugo iria gwikaga kuria tondu ku uraire ri no njohi kunyuagwo no njiguithie ndungijiguithie nani hau ndarega no njiguithie te imatheri kuma na maundu maingi ithe metha yo ndi gukirigice irio ri koguo ri atumia acio ndiramera atiriri mutige kumaruma mumanyite wega mere welcome home ni hinya kigo kiu ni hinya gikikauma kuri mutumia no thiri ire ndirenda gukwira ni ugwe mbere-ini ya Ngai ugwe mbere-ini ya Ngai na mutumia ucio tari wira sweet talk muthuri ucio ranyua ena mbia nyingi muno angiko ni arona cia kunyua na cia kugurira arata sweet talk him mwite sweet heart mwite be mwite dia macio ni maritwa mega mwite ni makuma riu magukiuma na nikio njugire tuhoe Ngai nigetha riu atuhe ugi riu ti hati jesintoraria muswiti taku mwite oguo tuwe onako gitirauma ngoro-ini we wiringiririe nigetha riri muthuri uyu ri one haiya ikumbe ni kwagaruruka haiya ari kuona atmosphere muthuri ari kuona atmosphere ya muci ni ambia gucenjia akora kinyaga 11 ukumwona mugwanja thaa mugwanja cia tuko ndaguka ati acoke thaa 2 akwa akinyaga 11 akwambia gukinya 9 agutiruka na ithaa kana meri tondu wendo ni uramugucia wathi uguo ukigaruraga rurimi wi gwaku agukinya ari kwaga riu thaa mugwanja ukaigua waringo na ti oru iyo ni process ya Ngai iyo ni process ona kana muthenyaga mundu tarakuhuragira thimu akuria yes my dear ukuga ate ukwenda kanyama ndiroka nako thaa cigana uri ona ingira thaa 4 kwanga ni horu mutumia uyu uri ona ingira thaa 4 na ndirauga uguo niki twagia na communication muciiri ni tukuhota kwerewana mucii ni uhoreraga na kanitha ni uhoreraga na bururi kinya kuri mucii uri kuhorera Ngai witu ni akenaga na Ngai athaga kirathimo kuria kwina thayu kuria gutari na thayu ni hinya muno gukethwo kirathimo ni Ngai na atumia manyite hau ati kuria gutari na thayu guku mutinda mugitana ciugo na itangiugika mugiikanagiria ifoyo cigakua I know kwi misi ikoretwo ihana uguo Ngai ni hinya ukiona akiringa kiama no kumuci uria wothe wi thayu ndirakura mukaga muhiukiti uguo ni araika Ngai mutwaritwo step by step ucio ni undu witnessite ni njikite research ya undu ucio Ngai athaga na ni Biblia yugite Ngai athaga kirathimo muci uria wina thayu ni aurathimaga muno na ihenya koguo ri atumia tondu ni ithu tungihota in fact ona arume aria matanyuaga twana korwo experience ati mukarukanirira na ti kunyua aranyua nyuaga no ni muiranire jino gucimbana gucinurana riu ri ni gukinyaga hau ri ukeyuria atiri tondu twacinura no witha igima ri twa benefit na ki thutha uyu ciana citu no cio ciatuona twi njaga tondu riu uria uraruma muthuri mwana ndino watwara kigua tweruturura njaga itu kuri ciana na ti njaga ya mwiri njaga ya uguo mwacinurana koguo ri mutumia mugiyuragia atiriri mathaa maya matatu turararire tukirumana ri niki twa benefit naki riu ugarure we ugaruraga kia hinya na maya ni maundu na Jacinto nake anagerera koguo wigaruraga kwa hinya ukona jino itirateithia irumi itirateithia ukegarura no kugarurwo ni Ngai na kungi wakora riu nginya mutumia nake kiria mubuto mabecani no mubuto riu ndoi riu ri ndingikiuga ndigukijaji njuge ati mubuto ndoi riu ndakijaji uguo ndigukiuga atumia othe ti asa twike ati mubuto ati makiria
gwikira ri ucamba onake akawikira ucamba ucio mukihurane kuhurana riu ri na bara yo yothe ri moraga metha moraga TV moraga indo cia nyumba kaino inyu rucio mugacoka nduka kugidonire TV ya 65 inches kaino inyu mugacoka nduka ni undu wa indo ici ciothe moraga na irumi ici ciothe ititeithagia irumi ititeithagia koguo ri mundu optaga mutumia mugi kana mutumia ngatha optaga we mutumia twambagia na change yanjagia hari mutumia change njega ya mucii tondu muthuri no amenya ni hinya egwithie thi muthuri endaga hingo ciothe ombitwo ni Ngai ari wa kurarama muthuri no nginya mucii ucio no nginya ugie mugambo na kuimba fulani mucii ucio no nginya ugie mugambo koguo muthuri ni hinya muno kwinyihia na mokaga kwinyihia hindi amona ni wenyihia ona makuragia haiya kaigwa thire atu waho riu magoka riu menyihia no kahora riu koguo atumia thiri njega niwe wambie na change iyo wenyihie onako ndugukihota gwitana sweetheart onako ndugukihota gwitana dear onako ndukuhota gwitana bae wenyihie ugwe no kugwa haria maruini mbere ya Ngai wagwa maruini ucoke uhote kwariria muthuri uyu wega muhingurire murango na tiko muruma mwire welcome home oguo we force yourself na we force uguo ri muthuri uyu uri waiya hakiri ciake muthuri uyu ona akiona ni kwagaruruka akwambiriria guka tene riu koguo kiugo ke ati jigira wira ri ni twahingura kimurango giki giothe ngoma arahingite twagia na communication muci ucio riu koguo jigira wira na akiaga kuria kiugo kiria gukuria uriku kana ndire na mbia tha ici he mweri umwe he mieri iri he mwaka koguo muthuri uyu ni akuhota ku empower mutumia wake na ihenya ni undu wa good language na ku respect muthuri wake riu ri mutumia uyu nake ri akiigirwo wira ri ndagiukire tene yes ruda icoge mutumi proverb that one no eraria mutumia ngatha mokiraga tene na tutiretwo ni tene twiretwo tene wa utuku nigetha niki maundu make make mucii mothe abange atigia kwa ni muthuri akimutigaga nyumba sai ndakiru breakfast ndakirugeire muthuri we kana manage muiretu wa wira koguo muiretu wa wira ndari hindi akoria muthuri ndari hindi akoria muiretu wa wira thogithi cia kwari ndirona thogithi imwe ndirona thogithi imwe ino engiku mutumia ni amubangire na njugaga atiriri ona angiko ni single room tondu tukiumite hau twacuragie nguo icio wega cia muthuri ukamucuriria no kamuhurira yani communication ino kinya yambie na cie kumuhurire nguo cia kibathi ona korwo ndari na wira reke muthuri uyu aigue ati ni ahikanirie tondu riri agiko ni wakioire mundu rumwe wene ugitikira ugithi gwake ri hathire atia na no igwe ni mwana athire ate wetue kare muthuri uyu ni gokoya maundu maya makiria in fact muthuri uyu ni ahurirwo ona atari na wira ni ahurirwo nguo cia kibathi ni atugwo ni aheo irio ciake ni aigirwo thogithi ciake cibangitwo ona ko ni ga single room ndungiaga ka box kaundu decent ona muthuri uyu tamaka ni agukuhe gitio ukiona moni mauthi one bedroom ni ukuiga thogithi ciake wega no ti muthuri ukirage auragie muiretu wa wira thogithi ya green kuna ya ndrona ya black na muiretu wa wira ri moe gutugana makamenya gutugana riu koguo ri atumia ni twitikire nguo cia muthuri ni mutumia wagirirwo kuhura no akiage kuhura tondu akiri wira-ini agiko ni mutumia wi wira-ini no agiko ri nyumba na nduri undu uragika ri na uthiete to an extent ugakiandikirwo andu a wira glory to God tondu muthuri waku ena hinya wa gukwandikira no riu ri ndukihura bathi no kibangira muthuri waku tukue wega no kimucuriria ko ni gacingo na giko ni ukuimete single ri ndukimuigera wa drap-ini ya wega umubangire wega kaundu decent na language muno na athuri aitu ni mathuire giko gutire muthuri te wendete giko
tondu muthuri riu acemanagia na pampa haria murango-ini akeyuria atiriri uyu ndiracemania na pampa ya mwana ri no we nguigira wira ahote kumanage ma angikorwo ndiramahota kumanage that single room that one bedroom kana ona nyumba iyo nene bungalow kana maisonette we nayo mawira no uremwo tiga riu ona athuri no riu athuri ni mararora inda tangu kinya Ngai akiroraga inda tangu akona he agiko Jacinta pampe gukorwo na mubango agiko metha itambaya uria citikirwo ni Masai cigukorwo agiko thiburi ya ngima ndiramikora temboru ni aira ma kwanza kitchen niyo yonanagia mutumia guthera gwake na mibango yake riu agiko thufuria cai wa kiroko uria macani marigicikirie thufuria o we no we guthi kuhota kubanga nduka very hard. So athuri ni mathuire kindu gitagwo giko na magathura inegene athuri aingi muno tumaingatite mucini ndu wa kiwa inegene aya atumia na majigue aiko athuri itu ni maroywo ni to slay queen kure ka gwire makinya metetwo darling ona ko ndikirira mwiri ucio mucekeri language matters a lot at home reke muthuri ucio na ndakwa tugaruraga athuri kinya magatuika our companion magatuika our friends magatuhuragira thimu tutahuragirwo muthuri agakuria yes uhana atia muri o wira no muraruta wega reke nie njikite oguo nie ne joy kigo kiu nikirito kwira mundu welcome akuhitiirie but I forced myself na riu ri muci wakwa ugakorwo uri mwega na muthuri wakwa gakorwo ni murata wakwa na muthuri wakwa uri ahana gakorwo ndimwendete uguo na ndingimucenjania nongi tondu nuona ndi ndimutete riu koguo atumia ri ni twitikire gucenjia language communication haha no kuigirwo wira na riu tondu muthuri urona muthuri arathia akagura ngari no muthuri wa mutumia nyumba muthuri arathia akanyua njohi akanyua ireti ciganona na akagurira arata no mutumia yake atura no menye harukagio na nyama harurukagio na nyama riu koguo ri language iria waragiria muthuri waku matters kinya muthuri waku ni agukuhe kitio na twerwo atiriri kinya ndagika ya muico Biblia irauga o thiini wa Proverbs 31:10 ati kinya athuri acio na ciana ciao ati ni mateithagia atumia ao ati maugaga mutumia wakwa rorathimwo kinya ciana cikauga mam be blessed amen ciugo icio ni cikuma thiini wa muci ucio no muci muthuri atatete mutumia wake ri riu zero ni agukiona slay queen na rakiona uria maragithondeka maragikorwo mamiukite kumiuka na ti kindu kingi marahenio nakio marahenio ni language na makariha wakora mundu rume urahota kuriha nyumba ya 40 na kure family yake ri ni 7,000 ugakora kuria no ugakora kuria no pizza o muthenya kuria nakuo kuria ri kuria no ngima na terere ugira kuhari hama atumia ri tutige kuingatira athuri nie ona ni twerirwo muhunjia umwe undeithitie ri ni ndakimwirire ni muhunjia uria wa Jesus Wina atwirire uguo tucoka Bishop Mwai na twina crusade December 18 karibu sana Kasarani Kasarani stadium atwirire atumia nio meingatagira athuri na rurimi atwiraga tubadilishe ulimi na nima ninyonete andu akanitha iyo aige walibadilika maturaga hingo ciothe nio makohare mbere na mahoya ni ukuhoya reke ngwira ni ukuhoya gwaku no hoe biu na ukome kinya ukomete thi uguo ni mahoya no kanua no ngurume no wacoka after kuguruma kuu guothe ri rurimi rutigo gwikiria magere-ini rurimi ugakiariria muthuri uru na in fact atumia metikira kubadilika maundu mao mothe ni makubadilika na tuombirwo tuli help acia athuri aitu muroto wa Ngai tuma hau hari muroto wa Ngai kuri atumia tuombirwo turi helper ya athuri aitu na niho hau turauga guteithania maundu na twacokire tukiumbwo turutage wira na moko maitu in fact Biblia iratwira twi Mary
sheep egeraga irio kunene agiko Ngai ni arona atumia nio meri mageraga irio kunene ri uragitwira ati tutikugura irio nyumba niki Ngai mwenyewe ni arona ati ithu turigeraga irio kunene twi meri cia kugira irio kunene kundu kuraihu koguo ni twitikiritio kugura irio nyumba na tono ni irio kinya nguo ni twitikiritio ndiraria ni undu wa thuri amwe matiendaga ati kuigua atumia ni maragura irio ati ni makwirwo ni maikarirwo atumia ati matikegurire kinya nguo cia ciana no iyo ni mentality ya ngoma na kiundu kirarehwo ni ngoma gia guthukia muoroto wa Ngai na mutumia kinya ni etikiritio kugura she consider a field and buy it na tutire twaikarira athuri aitu in fact ni twambiriria kimumari ni muthuri wakwa ni mukigwa ndakiheirwo ni Ngai koguo muthuri wakwa ndari issue ati ni wagura kindu twambiriria kimumari ni ndahotire kugura keage konza 125 na thaa icio no icio uraigua cie a million na ke muthuri wakwa ari aminre ni agikoretwo na maundu mangi manene tikuga ati tondu ndagura kea gaka ati ni gakuona ni threat na ke akiri na maundu make manene koguo ndirauga ati Biblia neyo yugite she considers a field and buy it mutumia uyu kweri akugura ari o nyumba akugura ari o nyumba ni mundu wina kio ni mundu wina kio na ni mundu hard working kinya harerwa atiriri her candle do not goes out by night ati gwake gutihoraga tawa titawa uyu wagwa kana thitima mutumia uyu araraga igwite tondu ni agukira utuko tene wa utuko ambie na guthaitha Ngai na niho ndiracoki atumia angiko ni tukwenda micii rugame na kanitha irugame tucokerere haha Ngai kwambia na Ngai mahoya kuri atumia mokira kinya thaa 7 thaa 9 thaa 10 tene wa utuko kwina nduma no ri urona atumia ingire turokira ciana cia thukuru thinacara kamba gokira thinacara makagathikwo ngari-ini magacoka toro riu uketha thaa no yo kuhota kumanage mawira ni harito hari heia na ni wamea muthuri ona rimwe ni agondagirira muthuri ni wamea ni ari mawira maingi muthuri obetwo ari wa mawira muthuri obetwo ari wa mawira ni iyo niyo responsibility ria ahirwo ni Ngai ndito muno muthuri no arute mawira ona ta 40 riu koguo ri muthuri uyu no tukiuge ni akugonderera gukira kiroko uri uguthi kuhingura wira ucio nu no guthi kuhingura wira ucio ni mutumia uyu ngatha riu muthuri uyu agioka thaa 3 ri agirirwo gukora wira uri muhingure na agikoni muteithie muno ri agitongorie kuhingura wira no athuri mathia makinya handu makanogerera na agiko wi mutumia ngatha ri ndukugonderera na muthuri uyu we ni wokumwira he we tiga guingira comfort zone tondu athuri rimwe ni maingiraga comfort zone athuri mari kuona muhuko waika atiri wa ibari athuri mari kuona muhuko ni wa ibari maingiraga comfort zone no ni ndamwirire hindi wengi ni roho wa Ngai niwe wanjirire ndikaingire comfort zone na ngikimenya hindi ya corona na ndiugaga ati twae kuingira comfort zone ni undu wa gwitigira ati thina kana corona kana ki ni tondu you can go far na hari uri thaa ici hau ndiri tiho Ngai arenda ngorwo ndi Ngai aranyonera kunene muno no ri twaingira comfort zone thina woka ni ugutuhufaniria na tena uguikara at the same level Ngai augaga we move from one level to the other we move from macio ni muoroto wa Ngai you move from one level to another koguo ri Ngai nia kwihokeire maundu manene koguo tiga guikara comfort zone na atumia ndirariria atumia me nyumba kwina group ya atumia iraigirwo wira ni athuri yao kana ererwo irute wira kwina ngurubu nene muno eregeire nyumba atirenda kureherwo iguria atiriri mutumia uyu hindi ya corona wekiri atia wira wa muthuri ni wahuka ni wahoerekera mutumia umenyerete kureherwo koguo ri mutia githire riu gicagi na gicagi mutinathi uri ati gwikwega mwathi riu ningi gwikaririra muciari haria na guona tumigunda riu ta gwitu Murang'a ni wanika riu ri wambiririe riu kuona uria kamugunda gaka gagwika na ningi riu thina wa migunda ino ndiraruta kinya maciaro riu koguo ndirauga atiriri atumia aya murangerio guthaithwo ni athuri anyu uitokirai ndamuthaitha thiini wa ritwa ria Mwathani umai nyumba ciana cianyu ciukite ciroka ta ngari highway
ciukite guka mwana kuingira pre-unit haria na baby class na indo icio ucio CBC ucio tugithura president ucio ngi ucio akinya class 8 riu koguo ri mwana uyu aroka gutengeretie ukamwiraga atia ndukende gutuika na korwo no tukiugaga uguo ati si unitafutie kazi kwa marafiki wako ndukende gutuika onako mwana ni akahuthira that language ndukende gutuika reke uge atiriri mam nataka kukuja kwa biashara yako nataka kukuja mam kukusaidia ndio hata wewe ukiendanga nyumbani mapema ndio hata wewe nikue ona mwana ucio ni akuhota ona gukira tene gugithi wira niguo guo ri atumia acio maraigiro ngai kwanza we urerwo ukire ati uthi ukarute wira uyu ukira tera ngai ni thengio no tierirwo tondu riu athuri aria matuhikirie mari hasura riu ithe nithu twameraga riu tari wakwa ndamuthinagia na ndiramenya ni kuhasura hasu ni mimi nataka kazi na mimi kama sina kazi hapana hatuwezani hapa itakuwa gumu mimi hapana gwitu andu aitu ni akuruta wira na in fact muthuri ucio njikazire kinya akiona ni twahingura kimuma githe ndurakionire haria twakiambiriria wira ugitugia mieri 7 ngiongerera ngihurithania tondu ndirenda gucoka nyumba ndirona kiugo kiria kina raithi muthuri uyu arenda njoke nyumba na ndirenda kwanza in fact muthuri wakwa ndwarire second floor karumu kau kanini muno na akinjuria ni wakiona riu haria ndukeri imwira ni njega ngai mani ndera ngai ni wega na ndio ndiramenya kuria ndatu werenda wambie ukomplain ndenda muno nyume nyumba tondu riu ri nyumba ria family ria ndereirwo ri turereirwo na iretu very hard working airetu hard working kugatu riu ni ndaigua ndi challenge ndire nyumba na riu tena uyu ni mwana riu muthuri ni andwara wira itoi wa security product ndwara second floor karumu kaigana kioro akije ni wona riu haria ndona nyumba ngimwira ngai witoi mahoya maria ndirahoire ngai ni arambaiguire na nioka ngimwira eno akireo nduka no ngoro-ini yakwa ndiramenya ngai mukumane ihiga-ini tariri nä akiria Ibrahim githe nderirwo ambatire rugo eigo kirima-ini nake Roti agikuruka kundu kuria kuonekaga gwi kwega riu ndingithanagia nduka yakwa toguo no ndiragikwira tondu nie ndiendaga gucoka nyumba ndekirire hinya tondu nginjiraga kwikira hinya ta gogoni gogoni itagiririo mai mahiu ikorera mwatuka-ini kauga ndigukua riu nie ndekirire hinya ngigia na determination na nikio njugaga mutumia uyu wi nyumba kana uyu uraigirwo wira andu matigakue ngoro makorwo na kiugo gitagwo determination hinya wa kuikia mbere nie ndekirire hinya kinya muthuri onake akimaka tondu ni aramenya haria arandwara ona atakiri na indo cia kuiyuria nduka iyo riu nie wira watugia mieri 7 riu ni ndirorira kiugo giki gia kwirwo riu twambe tucoke nyumba riu twicirie ki urungi kiria plan B riu ni ndirathura uguo nie riu wira wakwa ndauhuranirie ku na wari wa electrical na muthuri ni ahanire tarakana ni undu wa gwikira masoda na madoi na thigoji na mathigoji na mai na ki no riu ri ni ndirenda kiugo kiria gia gwika atia na in fact kumbe yari plan ya ngai hau tukiambiriria riu tukiona kanyumba kau na tware mago kuriha kanyumba ka 7,000 tukihota gukariha nake muthuri no arakihacu na tondu muthuri uyu ni arahoerwo ni mutumia uyu ri athire ngai akimutungia menyaka agathia kona masaiti mafundi ni mawengiuga masaiti ni kuga ati agathia kona masaiti agoka agikinya nyumba ri ngauga haleluya ngamwira riu kawira kari ari tuguthi tuongereire nake riu ni mundu wa wira riu ri ndirauririo uguo ngira atumia atiriri murona athuri anyu maingira na mbeca nyumba we ugatengerera gikuo kia 10 na urauga ati muthuri ndanjigagira wira o mbeca ici mutiari na muthuri waku akuigire wira kana ko ni wira urathi na thiri auhure njeki riu koguo ri tutige gutuika atumia aria akigu ati wona muthuri ni ingira na 20 we obangire no ni nguo 5,000 ni nguo ya Kamau 5,000 ni nguo ya Judy kana kare etagwo Judy na cio ici 10 ni ciakwa ta imagine riu wanina family yaku nduge mbia ici ni cia kuiga wira ndumweterere ringi athini kia tunge munyaka wa ngai oke mukinyie mbia cia kuiga wira wigirwo wira kana ona akorwo ni mukuiga wira muthuri akiiga wira wake urio ngi akiiga to nginya mukirute wira umwe riu koguo
atumia tugie na ugi aya marerwo marageria kwaririo ni athuri ao ndanerwo go Jacinta ngeretie kwariria mutumia wakwa ndarenda kuruta wira arenda kureherwo ta imagine corona ya muinukia gicaginiki ta njira kwa mutumia ni wakiigite wira Mathare North kana okaiga oku Kasarani kana Kahawa West nake muthuri wakwa araruta tauni wira uyu wagwo wa tauni ri uri ungi ni ungiawoereire niguo guo ri na tumbitwo ni Ngai turi atumia tuteithia athuri aitu na tuhure mubira muthuri atongoretie mubira uyu mutumia ari thutha wake na ciana na nigetha ciana citu si thome wega cithomere thukuru njega na ciana citu nigetha cigakora foundation tondu nake mwana enda gukora foundation handu hega ha ukinya yes mwana wakorire foundation ri riu wa Uhuru Muigai wa Kenyatta no asi moti yakorire foundation ni hana foundation riu ri gaku ri urenda gukore nyumba kana gukore nyumba mwana ona ndarenda kindu kingi arenda foundation njega muthingi mwega akore mamu wao ri ena 200,000 makumuigira wira akore mamu wao ri ni akuhota kumuthomithia university mena ithe wao akore mwana uyu ri ni arenda kuria wega ona akiagithi thukuru ri aiguage ta ciana iria ingi ciriaga we niguo guo ri atumia ndiramera magie na hinya magie na hinya aria maigeirwo mawira magie na roho cio wa kwiikia tiga kuga ati wira uyu ndurarehe biashara ndiambagiria kuruta profit ndiri iri na mweri ona mieri 3 no menini muno we waguthire we ndagurire na tikuga ati hau niho heritwo ati agirirwo kurehera faida riu no mugutwarana nayo no we hinya biu we hinya biu toria thigiriri iheaga hinya Proverbs 6:6 iritwo thigiriri ituraga na wira it is a hard working na Ngai witu ni athuire githayo in fact Ngai yugaga githayo gitikari koguo nawe waigirwo mutumia uyu ni muthuri waku wira ri ndwiikie mbere ndwikire hinya wa hope ndwikire hinya ucio wa ndugie na kirigiriro ndugie na determination ndukareke ucoke nyumba utageranitie tondu Biblia irauga atiriri mundu muthingu no agwe Biblia Proverb 24:16 mundu muthingu no agwe maita mugwanja na no okire wow tikuga mundu muthingu ndagwaga ni agwaga no ni okiraga koguo ri tikuga biashara yaku ati ugwe hana renda kugwa ukumitigira hau giginyana nayo kinya Ngai oke amingirire o toria ithuĩ twaumire hari gatuka kari kanini muno na njugaga let us start with a humble beginning mutumia uyu kindu gia keri ni tuona empowerment yuma ya mbere ya kwi Ngai ya keri oka hari muthuri koguo nikio twaria uhoro wa athuri muno maheo gitio nao makirekererie bia ni cia kuiga wira na ona makirekereria mareciria ni atumia marateithia ti atumia marateithia ni family marateithika tondu riu ndakuhea room wasiria atiriri Kasarani cia ciumaga ati ni ndakuhe room no riu angiko ngwigireire murigo wothe ri ndakuigirira murigo wakwa wa njuiri in fact athuri ingi ni magiagwo ni maiguaga managitwo ni atumia ni njuiri maturagia kaisi thukaga atia na njuiri go kwanja icoke one iri tumitwo kana thondeketwo ori ino no abi icio njuiri na ndwara reke ngwire ciina goro ciina kagoro ciinako ona ithuĩ tutikiraga ni kwenda ona ithuĩ ni twiyuragia ko hari na ka plan B ri mundu ni angiorire iguo guo ri athuri aya ri metikire kurekereria mbeca na ndirauga metikire kurekereria cio ndungi maigire atumia wira na muthuri uyu ni wo gakorwo ari wa mbere gukena mutumia wake ni aruta wira naho hau twauga nao atumia menyite ndugatuike threat tiga kwenda kwitua kiundu kiu kia ungoma na ni Ngai wahoya kuhe wira o Ngai ucio agoka gutue wira ucio ni utuagwo ni Ngai ungithunura ogie na kiburi yokaga o haha ka urengera o haha miri-ini we okona muti no green kuria iguru no kumbe kuria miri-ini Ngai ni arengire ugicoka ri nake riu Ngai ri tondu ni Ngai witu ni wa wiru uyu urathirikagia kirumagwo ri akamuretungia munyaka agoka ha mbere yaku agagikwira ni wake ngora okite guka we ndwamwitiire ukareagira thutha wake na maundu macio ngwicirio nawe waneiguira na we waneonera thiini wa thino uguo nikio tugaga ona waikio mbere ni Ngai ona ko ni we wina favor wenyihie no menye Ngai akuheire muthuri ucio muteithanagie ti umwathage ucio ti mwana ona ko hari hakunyitwo ni arerwa nyitwo ta mwana wa mbere niwe irigithathi ria mucii ti umwathage ti umukumage
ati mbere ya andu rakuma muthuri kinya iguage haifu na niwame athuri aingi maticokagia mbere ya andu tena na hiyo maticokagia mbere ya andu no ni maturagwo muno koguo ritu mahe gitio muthuri uyu mutumia uyu ni erwa atiriri ona ni ariteithagia athini akumateithia athini ari nyumba ndangihota uyu muoroto wa Ngai hari atumia ni marute wira na kinya ni marerwo they will be planting they'll be planting their vineyard koguo ni maririmaga ni marikoragwo na migunda ya kurima tore aciari aitu marimaga githia aciari aitu tutikimoe na kurima atumia aya ni turerwo mutumia akathomere hau irauga atiriri thini wa thimo 30 na 1:13 ethaga mugunda akagura na mbeca iria athukumite ti cia kuheo irauga kuheo kana athukumite ukaguo mutumia ni agirirwo guthukuma akahanda mithabibu riguo guo ri Ngai ni kuga arauga atiriri atumia aya muoroto wa Ngai no cio niguo na athuri tutige gutinda tukihingicana na roho wa Ngai atumia ni mombitwo marute wira koguo mako request umaigire wira ri maigue ni tondu nona uyu ni mugambo wa Ngai na ni will ya Ngai na ngikona will ya Ngai ri Ngai ni oi atumia matingituika threat ucio niguo muoroto wa Ngai na ni oi matiguka gukome athuri yao tondu nake mutumia uraigirwo wira ni mugi ni akwinyita na mutumia uyu ri ndaguthia akiyaraga hau niho na ni point yake ri ratuma athuri metigire ati riu nie ndarutwo nyumba hi ndiahanaga uguo ndarie ndambiriria gukihumba wega ri ni ngugithi gukiona andu makine na ma V8 na ngari icio nene na manyumba manene mutumia ngatha agirirwo kuhe muthuri uria mambaniririe muthuri ona kwi handu Biblia yugite muthuri yani muthuri akenerera mutumia wa withi wake and the same time the other way round nawe kenerera muthuri ucio wa withi waku koguo ri tutige guhanika ndio ni kihunjio kiriko giki kingirite kirahunjio kirito kirahunjia tu mutumia agiambia arenda riu ungi wa kumwakira runda arenda wa kumwakira Lavington riu ri tumite nja ya uhoro na tukauma nja ya Ngai koguo atumia no nginya tuikare mutumia ngatha no nginya angikorwo ni urenda gutwarwo ni ugugiakirwo runda no riu ri no wakirwo runda na muturi o hau runda muthiururukaga handu hau mwikaga twitaga zero grazing uthiururukaga hau runda kana wakigurirwo V8 urithiururukaga zero grazing in that V8 na no irikura namba no irathie gicenjagia nuona na ndire kindu kingi agakugurira iyo utwikite ngatha wihokete Ngai ukwiikia wiikie riu ona korwo de for example juge kimumari Ngai no anjikie ni undu wa kwihokeka gwakwa hari we na hari family yakwa kana hari muthuri wakwa ona de kore de international business woman yes ithuĩ no twage kuona ũguo no Ngai nĩ arona ũguo rĩu koguo ndĩrauga atĩa mũthuri ũyũ nĩ wahenio na ka 1 bedroom na ka 2 bedroom ũreciria muoroto wa Ngai rĩ harĩ family ĩno yanyu wenda angĩkũhe masioneti yaku wĩikarage wambatage me I know Ngai no eke maundu macio mothe ona no wakirwo flat iyo ukihenio nayo emwe no muoroto wa Ngai hari we na muthuri waku ona no mwikore mwina ithano angikorwo ni tugukiririria na ngikorwo ni tukwihoka Ngai uria mutura muoyo tondu kiugo kirauga atiriri thiini wa Psalm 62:11 power belongeth to God hinya na ngikorwo hinya ni wa Ngai ri niki atangikuhe kiu ni hinya uriku uyu ungi turagira orona andu maragira mahinya miena na miena nigetha matonge power belongeth to God na ni ndimuira wa uhoro ucio ati Ngai niwe in fact ona njugaga atiriri angiko kwi muhuri biashara munene tiga kumwetha kuria ganga tiga kumwetha kuria kuragirwo mahinya tiga kumwetha mwendu ungi kuri mundu ungi muhuri biashara uria munene ni Jesu Kristo wa Nazareth akorire arutwo thiini wa Luke 5 gwisia verse 1 akorire Petro na Johana na James mageretie gutegia ciunguyu tondu marutaga wira ucio utuko mugima kinya makanoga acokire akimera riu ri ndiraria horo atiriri acokire akimera marikarikie neti ciao na hau thi magitegia ciunguyu kinya tukerwo kinya neti sike break sigiatuka
koti Jesu Kristo waingĩrĩire biacara ĩyo ya arutwo rĩ nĩ mangĩategirie ciĩngũyũ koguo thĩinĩ wa biacara nĩkĩ tũbatarĩtio we require Jesus Christ because power belongeth to God. Amen. Nĩ wanyita no andũ aingĩ rĩ mareciria mahinya marĩ kwaga Ngai mahinya marĩ kũrĩ andũ arũme a kando mibango ya kando hinya wĩ kũrĩ Ngai na ndirauga atĩrĩrĩ we hihi wĩ hau biacara yaku nĩ kũgwĩragwo we ũrarora mũndũrũme ũrĩa ũngĩhenia agũitĩre 200,000 200,000 kana 10,000 kana 20,000 rĩu reke ngĩkwĩra nĩ mworano na Ngai Ngai ũcio harĩa maru-inĩ nowe Ngai ũcio ũkũmũtũngia mũnyaka wĩra ũyũ ũinũke na ndĩrakwĩra wakwa nĩ waremete na mĩeri 7 Ngai ũyũ nowe ndetire na njugaga gwĩta Ngai na kĩgirĩko na kĩrĩro kĩingĩ mũno ũkĩmwĩraga ndũrenda gũcoka nyũmba gũikara na kĩrĩro na angĩkorwo harĩ kĩrĩro gĩkinyagĩra Ngai mũno na nĩ twĩragwo nĩ ahunjia mũno atĩ mũtumia angĩamua kũhoera mũthuri wake ndĩrakwĩra mũthuri wake agũka penyete ona mũthuri age kũhoya mũthuri ũcio okaga penyete okaga hingũrĩirwo mĩrango angĩkorwo mũtumia no etĩkĩre kũhoya tondũ maithori ma mũtumia nĩ mahutagia Ngai mũno koguo kinya wĩra ũyũ ũragwa rĩ tiga kwamba kũtungumania na tiga kwenda kũgĩra mahinya naku gĩra hinya waku harĩ Jehova Ngai maru-inĩ mũtumia hinya witũ kuma tene na hinya wakwa niĩ Jesinta ndĩũgĩraga kwĩ Ngai wa igũrũ na maithori na kĩrĩro na kwĩhinga no nginya atumia tũmenye kwĩhinga na no nginya atumia tũmenye gũthaitha Ngai rĩu rĩ maũndũ maya mangĩ rĩ gwĩciria nĩ waigua kinya marĩ kinya handũ kinya meke atĩ mateithie kinya athĩni na we do that tari ithuĩ muma nĩ tũteithagia children home twĩna children home ithatũ tũrateithia nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai augĩte mũkamanyitĩrĩra tu ngenaga tondũ wa rĩrĩ maũndũ marĩa mothe ndekaga itathomete kiugo gĩkĩ rĩ ndakorire nĩmo ndakorire njũkĩraga tene wa ũtukũ ngĩona nĩguo Ngai endete ndakorire nĩ ndutaga wĩra na moko makwa woka nduka-inĩ yakwa gũkora ngĩrutĩra wĩra kinya onani ndĩna niĩ ndũkũngora ũguo hana na kĩafroni ngĩrutĩra wĩra wakwa ngĩaria na customer na atumia waigĩrwo wĩra nĩ mũthuri waku reke ndĩgatuĩke atĩ biacara ũmĩgarũre atĩ ya gwetha arũme na nĩ biacara ta ithuĩ tũndiraga na arũme atheri kana mpaka nini nĩ ga 10% no arũme acio ndiraga nao kana twendagĩria customer itũ arũme ndĩmahete gĩtĩo beyond business tutire maundu mangĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ona mũthuri ona mũndũrũme okakwĩra ndĩrenda kwenderio nĩ Jesinta wamwenderia nĩ ũguo na athuri aitũ mũtigecirie atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ akĩrĩ kaunta-inĩ kaunta ĩkĩrĩ mwena ũyũ na agũri marĩ mwena ũrĩa ũngĩ arĩkiuma na arĩ kinya na andũ a wĩra angĩ arĩkiuma tondũ rĩu kuo nĩ ndĩraigua athuri aingĩ marauga niĩ nĩ ndĩretigĩra we ndamũigĩra wĩra arũme moke hau rĩ we akumania nao arĩkiuma kaunta na nĩ hinge yes kũũrio nĩ makũũrio ndikũmwĩra matikũũrio no nĩ twerwo mũtumia ũyũ nĩ enyitĩte na nĩ ehoketwo nĩ mũthuri wake tondũ rĩrĩ atumia tũtingĩgĩthũkĩtie mĩciĩ mũno na tũrĩ aingĩ atumia arĩa menyitĩte koguo no gakurubu gaga kanini na nĩkĩo tũrarehwo mĩtambo-inĩ tũmarĩrie menyitie tondũ athuri nao matiragĩkena angĩkorwo ũthiaga kũhũrĩra ũmaraya wĩra-inĩ yes rĩu rĩ kĩrĩa mũtumia ũyũ erĩtwo ndarĩagĩra wĩra wake ũgũta Ngai nĩ athũire kĩgũta mũno Biblia ĩyo noyo ĩrauga thĩinĩ wa Proverb 31:10 waikũrũkĩte hau na mũtumia ũyũ ndarĩagĩra wĩra wake ũgũta kwoguo mũtumia nĩ abatie ndĩrauga mũtumia ena hinya wa kũruta wĩra wa mbere hinya ũcio wĩkĩrĩtwo nĩ Ngai mũhũri wa kerĩ wĩkĩrĩtwo nĩ athuri arĩa marokĩria atumia kũruta wĩra maramera nĩ makũmaigĩra wĩra wa gatatũ ũrahũrwo nĩwe mũtumia mwenyewe ũkauga niĩ ndigũikara nyũmba rĩngĩ rĩu nĩ ndirikanaga ndĩ nyũmba rĩ tondũ ndakĩrĩ na kana gakwa ka mbere rĩ rĩu class 8 kinya nĩ ndaremagwo nĩ gũkagũrĩra nguo
no no ona ri muthuri ngwire aramugurira tio nie ndirenda nie kuriria ndirenda riu koguo ni ndaharemagwo koguo ndaikaraga hingo ciothe kuga no wega ona tumandathi ukona rimwe ni turemire riu koguo ri nyumba yakwa ri uria yari ri ona ko muthuri ni agukigura furniture na kiri hari uria ndenda kumigemia heitamba hihi ndauga riu ndi karumu karia hihi twakire kana 1 bedroom hari itamba ona ni ndendaga hi ingicenjania ici cia green ri na iria cia yellow ri na iria kiri muthuri ni ari cenjania uguo kwagira ni ari thie kugura indo ici ndangitikira ona guthaka ona utari muthuri akugurira thaburia ithathatu ri ni arona icio ni njiganu agura ya ngima no mwire agura thaburia ringi riu koguo ri turauga atumia itu mokire na marute wira mambe memenye mamenye destiny yao wendaga atia wendaga o gutura o hau nyumba ya gukombora nduhuthirie muthuri uyu murigo muteithanie murigo wa irio murigo wa kugura nguo especially nguo cia ciana na wina ciana inyari ni ukuigua ni murigo ona athuri aria maguraga ni maiguaga ni murigo tondu wa mwana 2,000 itikwaga guthirira nguo-ini imwe na mwana ndarenda kumenya wi baba wae na mbia arenda nguo ithatu thiguku tari thiguku ino ri athuri o mwana ko ya ciana inya mwana arenda nguo cigana ya thiguku ya 12 thiguku ya mweri 25 niguo twabangagira baba itu ya 12 thiguku ya 25 na 26 na mweri imwe ni ndingikira nguo cihanaine na nguo imwe rauma 2 na ni ciana ni 4 na mutumia yake ni makiria ni kumwa na 5 muthuri ni yake na tuone riu niguo turauga atiriri murigo uyu ri muthuri ndakihuthirie tukimuhe atiriri twi nyumba ya gukombora ngundu athia hitane nacio na atwakire ithuĩ riu tugiuke tuikare gwitu tondu nakuo kwa mundu ni kwega gwitu ni kwega gukira gwa gukombora kwina warie ni nguhanda tuthukuma na maica marathio magicenjagia ni nguhanda thukuma hau ni nguhanda itunguru na ciena goro ni nguhanda tuindo tuu tugiragwo daily oh yes iguo guore atumia athuri matwitikirie kuruta wira na tutire threat na tutikumbwo tuigue ona tungiumbwo tutingitikira ni turi na kwinyitia kuria kwa Ngai na ni tondu ni tui Ngai niki niki wa makogu munyira ine bauga atiriri kwere mundu onete umbitwo na akariganirwo ni gwake wenda ngiumbika na agire kuumbika ithuĩ tikumbika tondu ariri ni Ngai ni tui Ngai kiambiririo na ti muthuri ona ti ogiragia muno tumbike ni kiambiriria ni uria mukumbi tondu nake hari uria arendera Jacinta guikara na kuri haria arenda gugutwara riu koguo ngihitania mathani umbirwo haha tondu ni wanyoroka umbirwo haha tondu ni wathakara muorano na mukumbi no menye mukumbi arona beyond your husband mukumbi arona beyond me kioneki kiria ndina kio we arona kina warie gukira uguo riu koguo ri ndetikira kumbirwo haha ni athuri enere no menye athuri aya matiumbaga mundu niki makuhenie tu maguhenie mwanina nao mwakari ati ugithi kumwira ati nitumie pesa ya nyumba ati mi kweli nakujua Ratambura harikanirie nawe koguo riu ukona mundu uyu uri ahuthirirwo ni ngoma tuoke akuhinge hari ungi akinyirio ni Ngai ri ndaragukinyia na hari ungi akinyirio ni muthuri waku ri ndaragukinyia koguo ithuĩ ni turegete kumbika amen twendete guikara uria Ngai endete na tukenda guikara ona uria athuri aitu mangitwendera koguo athuri ndireheria doubt ino ati ya gutuika ati wona ati mutumia ni anyoroka wona mutumia ni ekiraga cuire ukona Ngai ucio ni akumbo ucio ati kinya urithia ate thimo hingo ciothe tiririti cia wendo ni kinya wigagire ati mutumia waku atikiria security ati mundu akamuroraga kinya akauma ndonire mundu ungi wari no ritu muingi muno no horo uyu riu aumaga mutumia wake kinya hari ararutira wira thutha na riu wira ndungikiruteka uguo gutigirira ati tondu riri o customer ni marigiuka makwire kuri riu customer ni marigiuka makwire you are beautiful muthuri waku ndukiumira mutumia ona ni muthuri waku ari kuri atindaga itakiuriragu na niho njugaga atiriri atumia tani twirute ina nguku nguku ithia ekaria nyoka ekaria ciehuruta ekaria igunyu
nguku iyo gacoka tukarugirwo tukaria ungitinda ugikinyira muthuri aumire gwaku thaa cigana aingirire stage mariganirie nao giti-ini kiria aingirire ngari-ini maikaranirie nao no mwitire my dear tondu riu athuri ni metagwo my dear muno na ni ndui athuri guku mena market ngwisi athuri a Kenya thiku ici makona market nene muno ndoigwa atiriri ati ni nini muno by the way ni nini asa ni aingi iyo ni data ya thi ya Ngai ni aingi tondu ariri in fact twambe tutige kurirae na data iyo tondu ni tukuingira horo ni tuguthukia tukurehe horo wa polygamy na Ngai ndwambĩire muthuri atumia eri ni twambĩrĩria guthukia data ya Ngai ri tareke twitikie ni aingi ni ithu turamaingata tondu menya tuga ni anini riu turarehe undu ungi mugaru wa Ngai niguo wa polygamy na in fact ni ndereirwo ina polygamy family na ndingĩmĩenda ũguo ndingĩmĩenda tondũ gũkoragwo na ngucanio nyingĩ mũno ũyũ mũtumia wa propose gwĩkwo ũyũ ũrĩa ũngĩ nake akabinga gũkoragwo rĩu na nĩwona thirikari ĩrĩa yarĩ ya kĩrĩa nĩwona thirikari ĩno yarĩ ya nusu mkate kugerwo aya makauga ũũ rĩu mũngĩga make decision na ndimĩthũire nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ mũngĩka make decision nĩ mũikaraga akorwo nĩ nyũmba yerwo yakwo ya gĩcagi nĩ gũikara mũno tondũ mwena ũyũ nĩ ũrenda ũyũ ũngĩ ndũrenda rĩu mũthuri aikaraga arĩ mũtukanĩre ona gwitũ tũcũ itũ nĩ gacungwa we githĩ ndonaga rĩu decision ĩkĩmĩkwo na athuri aingĩ rĩu rĩ marirayaga na tũcungwa tũtũ rĩu rĩ gacungwa gagĩkorwo atĩrĩrĩ gatira favor decision ya family yothe rĩu nĩ gũkũritũha rĩu koguo rĩ athuri nĩ aingĩ ndeta ya Ngai ĩrauga athuri nĩ aingĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũramaingata mĩciĩ-inĩ itũ yes na airĩtu aitũ athuri nĩ aingĩ airĩtu nao marenda kuhikira mundu wina V8 na mundu ucio wina V8 reke ngwire we ona matienda andu aingi marute wira waruta wira ugukihinguka maitho na ni ukumutiga no gucoka ningi wahinguka maitho wone ungi ni thina ungi wina ngari nene gugukira rĩu guo rĩ airĩtu aitũ rĩ tiga nĩ harĩa mararega gweterera Ngai rĩ kaba mũndũ wa wĩthĩ waku atĩ mũndũ mũkũwoku nake ũguo na mũkiumĩrĩra aciari mwĩ size ĩmwe ti guka nyingĩ rĩu ta njĩra rĩu mũndũ agĩthiĩ gũcerera aciari wĩna guka kana we ũrathiĩ gũcerera mũciari wĩna sugar mami in fact maũndũ macio matũmaga ũtigane na mũciĩ wanyu family yanyu gatinda ũkiuga nĩ oru na ti oru nĩwe thĩna rĩu koguo rĩ atumia twĩtĩkĩre kũruta wĩra arĩa tũraheo mbia na arĩa tũtarĩ na handũ ha kũruta mbeca to save ici tũraheo angĩkorwo mũthuri atigaga ngiri no cio ti ũrimũ nĩ ũgĩ mũtu ũrĩa rĩ tondũ wagũrwo mĩtu ĩtatũ kana ũmwe rĩ ũkũrugwo ngima yothe mũtu ũyũ ũthire koguo rĩ no mũtu ũyũ rĩ no mũthuri nĩ agũrire ũmwe koguo rĩ na agĩkorwo nĩ atigaga ngiri rĩ koguo nawe nĩ wacokerio cinji ya 200 ndwĩigagĩre ta mũtumia mũngĩ wĩigagĩre ka saving ya mbere nĩ ya mũtumia mwenyewe si nao saving ya mbere nĩ ya mũtumia mwenyewe eigĩre kawĩra na wĩra tiga kwamba kũbanga ngiri 200 kana milioni kwĩna hĩndĩ ĩngĩ nĩ twa discuss ũhoro wa idea cia mawĩra tũkĩonia wĩra ndamuheire example wa mũirĩtu wambirie na 500 endagia thabuni kwĩna mawĩra ma kwambio na 5,000 kwĩna mawĩra ma kwambio na 10,000 in fact ndirerirwo handũ hangĩ ndĩraragia atĩ airĩtu atumia nĩ arahota gũthiĩ kũhũra nguo amweri agakorwo ecĩvĩire 35,000 kũhũra nguo tondũ kũhũra gũkũ nguo o thikũ maraheo 2,000 na I'm a witness of that kana 1,500 mweri mũgima rĩ nĩ arathi mĩci kadhaa nĩ arĩkirie ciakwo mũthĩ kinya thaa thita nĩ ndaingĩra kũngĩ ndathũkũma 3,000 mũthenya ũmwe koguo nĩ arahota gũthomithia ciana nĩ arahota kwĩigĩra agĩkorwo mweri ũmwe rĩu ta mũndũ ta ũcio tũreragwo nĩ ona tũtige kũmũhe 35 yaigĩre 20,000 mwaka mũgima ndakuona mbia cia kũiga biacara tondũ tweterera ici cia kũheo nĩ cikwaga kĩndũ kĩngĩ tũbeca tũtũ mũndũ areigĩra rĩ ndũingĩre table banking ciama ici cireta ngumbato na iria ingĩ kwĩna ciama nyingĩ mwathiũrũrũka na ũkaheo 10,000 ni ũgathiĩ ũkambia wĩra mwathiũrũrũka na ũkaheo 20,000 ũgathiĩ ũkambia wĩra kana ũkaiga harĩa cigakinyĩra wĩra ũrĩa wendaga rĩ ndũthi wambie table banking then the other thing
kiria mafengi ako wina kawira kanini fengi ni ciretanira mbia muno no nginya ukorwo na wira ona mbia ici cia hustleization andu ni matige gucieterera uguo na kaundu twiragwo tutigage urimu wa kiroho ikara hau unganisha na atumia 5-10 register kiama kiu nigetha gukiurio ni agikorwo ni cikaheanwo na group ri mukorwo mwina ga group no tutige gucieterera ati ndina kibande nä tå tige gå cieterera atä ndä na kä bandä atumia wä ohithani na neighbors hau mwambie gakurubu hau å guo ga table banking aciama table banking nä tå kurubu tå u twa ciama atumia 5-10 nä getha kå ngä ranwo atä rä rä ciraheanwo må ndå aikaraga mutumia twerwo aikaraga eiguä te atä gwake gå tihoraga tawa na ti tawa å yå wa kä rä a wa thitima kana wa kando nä tawa wa ngoro na hakiri wä ikare wä iguä te wikare wiguite uria Ngai angiuka ati unyitane na atumia aria angi kungirwo ni group ciraheanwo muigirire group yanyu hau muheo mbia yes na kindu kingi ikiria twambia no horo wa saving toga ucio ni horo wa saving mundu go save to pesa twake riu tacio maragurirwo nguo cia 10,000 ri ona to ugithii ugure ya 2,800 wi na atakiri uru athuri kweri hau ni horu na riu 800 ri mwaka ri ucio ni ndaiga uyu kitu mwaka umwe nayo miaka ile ngiothera guthera yes in fact rege ngikwire ni ndambia wira tondu kindu kingi kigwithagia wira ni kiria ni impulse buying kugurania indo uguo itari na mibango ni nguo iria ndambire guikara nacio ni ndambire guikaranga nacio kinya riu ngihota gukinya wira uria ni wamba wa meet basic needs cia mucii kana basic need iria twi nacio na ugikinya handu riu ni urahota no me kwi handu wira uhota kurehe maundu ma luxury ati njwire no umicenjie uria urenda nguo no ucenjie uria urenda tutiambiriirie na kawira kau kanini tondu hau niho atumia marairira ngoro urathi waigirwo wira wa 100 ugacomora niguo wina kiama niguo wina nguo niguo wina ya 10,000 wira uria ni wambe ukirirwo ni wambe ukirirwo ona korwo angikorwo hena handu mungiruta basic need ni irio rent angikorwo hena handu hangi mungiruta indo icio ri abai muri hena mwena ucio ungi no akorwo hatiriri then reke tukirute haha to all basic need akorwo ni nguo ni gurwo hindi ya thiguku ona ni tige kugurwo ati ya 24 ya 25 ya 26 ya mweri umwe ni gurwo o imwe ya 12 no ya 25 nigetha tuthie o tugikinyaga ikinya mutumia ni agirirwo gukorwo ari hard working mutumia hinya wa mutumia gwituma na kwiikia na mutumia erute ta thigiriri twiragwo thigiriri ndiri mimiathi proverb 6:6 thigiriri nduri mimiathi na ndiri mimirori na thigiriri eno eturaga erutaga wira uguo na ithwe ni gutumbitwo hard working ukorwo we very hard working na gukira tene ni twaririe na gwitikira kwambia from small beginning tiga kugia muthuri waku kimwiraga urenda wira wa milioni riu uramwira wira wa milioni na we ndari riu mwikiraga ma stress etona kinya ni uratuma thia kanywe uratuma thia kanywe kinya kinyagie thaa 4 akinyagie thaa 6 tondu riu oka we uramwira urenda wira ta wangania na ndukarute wira wigerekanie ta wakwa ruta wira uria Ngai endete uraiguithika wira uraiguithika na wira wi level yaku tondu riu atumia aingi mena mbia ona iretu mena mbia urona mundu ahingirite account ini yake 100,000 200,000 200,500 tondu etereire gukaiga wira ta wa Jacinta akinye milioni 2 kana 3 kana 4 ithuĩ twambĩrĩirie na gatuka kanini na biashara ĩkĩigwo yambagio toria kanyoni kambagia na karuaya uguo noguo biashara yambagio karuaya kamwe tutithiaga tukamomorera milioni 2,500 iyo ngimomorera indo icio ciothe cikorwo ni dead stock riu uguo twambagia na kaundu kanini ukona kiria kirathi ukorerera kindu kiu mbeca ciaku ugaciorerera hari kindu kiu tondu uria urorerera biashara besa nyingi kindu kirathi noguo nayo outcome ya faida ikoragwo nyingi riu koguo atumia twitikire kwambia from a humble beginning na wambia na nduka ndugathi uhurirwo gistoko ka abia na kaundu kanini umenye wambia understand iyo ni topic ingi tukaririria wambia umenye hau urire nikigithiaga muno wambia umenye customer ciaku ni ariku na nikigithiaga muno iyo ni topic ingi no riu turi atumia atumia matigicoke kanitha-ini
Nitutungatire Ngai riu. Ni tutungatire Ngai na tuteithie thini tuteithie kinya ciana cia ndigwa na tucoke kanitha-ini na tugucie ti guikaraga Sunday tondu ni waigirwo wira wikarage nyumba ririkana Ngai waku mukumbi coka kanitha-ini nigetha uhote kugucia muthuri uyu agaruruke ahonoke na nituonete atumia athuri aingi magucitio ni athuri yao atumia aingi magucitie athuri yao athuri magatiga njohi magatiga umaraya makamenyana na Ngai uria ugaruraga mundu makagaruruka na mucio ucio ukagaruruka na gukauma kinya hunjia ku na atungati na athuri a kanitha na atumia kanitha na ciana cia kigongona cikauma micii iyo koguo mutumia na niho tugire hinya wa mutumia ni uriku hinya wa mutumia wi guku family ni horeraga na ikarugama na igathakara nega tonga aigwa mutumia ni akwenda kurugama uria Ngai endete agacoka nowe wina hinya wa kugarura muthuri wake hinya wa mbere Ngai ni ithu atuheire atumia wa kugarura athuri na tutiramagarura ati nigetha tukamakomere turamagarura kinya ni tumaheaga advice athuri ni tumaheaga advice aria mangitikira gutuigua no ri wa kwigotha githuri ri no hinya tondu ni gutikire undu ungi tondu no ni gukire group iyo twenda ukigothwo ngundi ri ningi utemaga kugoteithia no ni tukiraga muthuri tungiona in fact mutumia ari kuigwa muthuri we ni arenda kwendia kindu ni umwiraga we kai wariganirwo ni rucio rwitu we wariganirwo ni korona irahiukire kuhiuka guku irahiuka na andu aingi yani ni tu advice athuri aitu na aria maragituigwa magatuigwa no gukire acia kuigura tha githuri mutumia ni wa hinya muno mutumia ni wa hinya muno mbere-ini ya Ngai ombitwo ari kiumbe kia hinya ni akoragwo na hinya ni wona kinya Adamu uria wamugarurire no ri tutiguthi in that dimension tutikwenda wegi na kuri in that dimension turauga ugarure muthuri ende Ngai amenye Ngai oke nyumba-ini ya Ngai agaruruke na ahonoke na muci ucio warutie hau kwanza uthiaga muci wina Ngai uthiaga wega muno mutumia uyu ri akoni akiiga wira ri wira uyu ndakirutagire Ngai gicunje gia 10 mawira maya urona marugamite ma andu a Ngai ni marutagirwo gicunje gia 10 ni turutaga ni ndamwirire ni njiraga andu atiriri wambia biashara ri ruta acid rabihu irugamirire yaragiririe biashara iyo thiini wa kigongona-ini githeru kia Ngai ti thabihu mitware kundu kungi kigongona-ini kwa madhabahu bora ya Mwenyezi Mungu Mungu aliye uhai no ti urute thabihu kundu kungi na maundu macio tweka atumia ni marugamaga amen yes na atumia ni magirirwo gukorwo mari supervisor na manager ao enyewe mutumia da supervisor gwo ni muthuri wake da manager gwo ni muthuri athuri ni mari weakness ya kumanage atumia mutumia niwe we manager na mutumia utongoretio ni Ngai na hote kwi manage na gwi supervise ndirakwira wira wake ndukahingurwo rate customer itiagirirwo gukinya mbere yaku mutumia uyu ona kana utongete ugatonga atia customer magirirwo gukora nduka yaku ni hingure koguo na niho haria roho wa Ngai aratwira atiri na kiugo giake mutumia uyu okiraga tene wa utuku akamba akabanga maundu make mothe magwake nyumba agacoka kaumagara gwetha okiraga tene wa utuku akambia kuhoya Ngai kubanga maundu make muci kinya maciana na ki arafu acoke athie arute wira na moko make koguo it is advisable athuri ona magonderera kana ona korwo muthuri no arathi tene onawe muonie wi wa gwituma ti wa gukiragia ti ukira uthie wira in fact atumia no amene tuhagwo ni nyumba muno tungicererwo ta ningicererwo kuthi wira-ini ndithitha ithano tondu riri kana gakwa kanini gagiukirire na ni ndirakenaga kinjita mam na ngakenaga kinjuhirira guku gakindugandugira na tondu tutikaranagia nako muthenya ri ona ni ndiraigua kugonderera ngakigonderera thiaga tha ithano riu ri ngano tio ni weakness mutumia agirirwo kuhingia uria Ngai augite gukira tene wa utuku banga maundu maku reke ciana cithie thukuru muthuri mubange banga maundu make mothe ti ati muthuri okirage akorwo nduri kuo ni aroria sati yake ndiri na ibungo mureke ciuria icio tutigage in fact atumia aria turutaga wira na mendete Ngai tutiendaga kwirwo ati ni twateire muci ni tuiguaga ni tari ngigua mundu akiuga hey Jacinta ateire gwake I feel pain koguo ni kabanjukire utuku
kaba ndaingira nyumba fange kindu giothe gia muthuri wakwa akorwo ni nguo ndimu haria ndimubangagira ciothe kinya ngacibu tondu kindu athuri matendaga kwibangira ni ngacibu na thogithi umunyitithanirie koguo ndakanae kuga ati wandigire ndoririe kiuria giki kuna tondu we ni waremirwo ni wira waku koguo tumikaga sure ona mundu ainuka nyumba no ukiage kuona TV rimwe na rimwe no nginya fange maundu maku wega niguo riu ri kwiciria maundu macio nimo mutumia arendekana riu ri na ithu twakirathimo twagithii nginya thaa 11 riu na ndagika 50 uhoro ucio wakiagera biu na ni ndumiriri ndakomehingiriria ni ndangatigira ni yakinya niguo na ora tukiuma nake studio etagwo Madam Jacinta kuma gwa Kemuma Prosec Engineering mena branches twi haria Kasarani opposite Kasarani police station showroom thaka muno ina indo ciothe na ni nene tauni twi tauni haha CBD Nairobi o Kamae Road along Kamae Road nyumba itagwo Nyandaro House second floor na A of Rudhuri Avenue haria Kamae Road cemanirie na Gabironi twina nyumba iyo itagwo Nyandaro House twi second floor room 204 na o hau macemanirio ma Kamae Road na Gabironi Road twina duka itagwo Kema o hau ground floor hau hakuhi na mukawa ucio witagwo Sagret niguo wow na ndio horo ucio we ukwenda ukimariria namba yo ya thimu ni 0721 250 846 ni kifugu mugwanja igire imwe igire ithano kifugu inyanya inya ithathatu kifugu mugwanja igire imwe igire ithano kifugu inyanya inya ithathatu kana 0712 898 kana 896 ndagota wega ni kifugu mugwanja imwe igire inyanya kenda inyanya inyanya kenda ithathatu iyo wahura ni utwika ukinyira andu ake Muma Prosec Engineering utaitheke ntondo wa CCTV urafatara ntondo wa kidu weto ti dophone na video dophone na audio na kidu weto ti automatic gates na electric fence na intruder alarms na indo cia sora drani toka mwaka na indo cia electricals icio ciothe gucikora na bei facility thini wa Kimuma Engineering na nido genuine go confirm indo stari na kakara kurothia ukagura kindu nyingi wakinya nyumba na turi andu ehokeku na twendagia indo quality na quantity esawa na ndurende ni andoro uguo urende ni andu metigirite Ngai na andu maramenya ati to kwendia tu marendia ende nginya ni gutungata andu a Ngai koguo wacera nduka-ini any of them wasera gonta wathi Kasarani no nda guthi Nairobi wakora retagwo Ririani etagwo Ririani haria Kasarani wakora Ririani na Josiah na Dan na kuokemora akora Maina na Joy na Ones na kuo guku 204 Nyandaro House nduragikora Madam Jacinta agwetereire hau na ugakora engineer Chris na engineer Peter na engineer Boniface na engineer Frederick koguo tukuheaga free technical advice duka-ini citu na bei ni facility ni ri guo ni gutinangia na turi ndigai marauga ate hau guku ri ndikirogire na ni riu ri kedone na guku kungi goda kiali ni mara gitwira manjiraga threat mundu gwetwo tipite mundu ni akiuga ati ici ni ciarega mitheko emwe ucio koragwo mwena wa USA cia tokwanja etagwo pite muthoni nguce ni gone yateremwo ciarega mitheko no nginya tuge na good language na akiuga welcome mutumia ngatha na salimia Madam Jacinta na mesalimika sana thank you mpirite muthoni emwe na wa Seattle wikuo sana mundu gwetwo ti Susan Kiarie na Simon Kafuku inyothe ndirakimwona ruse wa ithimo ona Gimbo Virginia Mwangi vidi nake arakigo nake kuo sana NK githeka muno tafara na ikinya gwikinya ni mundu gwetwo ti John Vic Frank thank you mundu gwetwo ti Charles Kafu na soso wa twana
Zuhura Peace emona wa Dubai. Thank you so much mundu wetu ti Zuhura Peace no gyo wetu ti Beatrice Ganuga na Bay wa Machakos County. Ona kyakire goko mundu wetu ti Beth nyakyo ni muini na kiraki NK show yekinyago kinyane jaga pio na nturakena ona nyiki twa ithoma maundu maingi Triza wa Rui ona enda kuna thuo wa Shege muini twendete muno mundu wetu ti Tabe wa Yune Kinyanjui emona wa kuruta goti Baharin. Mundu wetu ti githera wa Nairutia ucio koragwo kuru ugo kundu etagwo Nairutia hoteli etagwo Utugi Hotel mundu wetu ti Gao Chaudia Kadara na Gladness Precious uyo mwena wa Boston nake ni kurogwo mwena wa USA mundu wetu ti Gladness Blessings uyo nake kurogwo mwena wa Vienna Austria. Thank you so much. Ona ekuria mathi. Ni mathi. Na noigwa ni atumia. Noigwa ni atumia. Aya, ona muthuri wakwa njiraga atiriri. Ati, atumia ni mathire. Nona ngari ici miruthi ino ra. Ati miruthi ino cuma ici ndungu mirenge no mitungu ni atumia. Koguo atumia twi mbere na twihe hinya. Riu renda kuga icio ni cia kugurirwo ni andu kweri. Aya ni atumia mararuta mawira mao. Atumia mararuta wira ta Jacinta maretuma gwituma. Yes. Mundu wetu ti Peter kana Peter wa kiumo gacocco akiwa NK count me in Saimo wa 680 akiwa well represented from Monarovia kuniku toko ni githurai ni ndona tari ja bururi na nge matukanika gai mundu wetu tosi ndo ndinameki atuma njiguithike thini wa roho mundu wetu ti ani na wikarite weiguite na ndenda kuga atiriri hari andu acio a bururi nanja inyuĩ mutigathi kuohwo ni ndora na kuu Amerika mukorwo mukikira maundu guku Kenya ni nyonete atumia ingi marathi makaruta wira pio makohwo ni ndora muno na ndora nayo ni rakimenya ni metagie ndina my sister we Amerika ona mamu witu ni turamagaririe last week mami witu ari mukuru arathekirio ni Ngai ari mukuru mami turi riu ekuria aguthekio ni Ngai ari mukuru riu ku aratonie ni snow ni watatu wa snow arahu mihuti oguo turaigua tu mwehumbire ri na nyumba cikoragwo cire no rugarĩ mũingĩ na maundu macio aratwira ndiraigua kiuga ati kaira ndiramekinya ngaigua tari baba tukona nyitite na ngudi riu ndiramera atiriri kinya my sister ucio gwicio nake no aragithikiriria mutikohwo ni ndora ikai kaundu guku na ukinengera mundu kiria uramunengera uria uragwikira kaundu kau ukorwo na uhakika ucoke wethe andu angi maramonita kana kaundu kau andu matoyaine na mundu uyu niguo ndirenda guteithia andu aitu matigakorwo maragituma bia cigaitikirira moko-ini moru rũĩ-inĩ na nimaraigua uria kwina ng'aragu guku Kenya no Ngai ni aragituiguiriire tha riu tutire na ng'aragu kwina matharu amwe matire maetikia ng'aragu meherere ng'aragu ng'aragu riu ya muhuko ni nyingi guku Kenya no ni njugaga Kenya ni bururi mwega ona ni ndari itari-ini riu ria kwenda guthie kau riu ni karugano kangi onawe ndari itari-ini riu no ni ndarikonirwo twatirire ni twatirire ndateire murango-ini riu no ni ri njugaga atiriri ndagire guthie ni undu wa hinya wa Ngai tondu kuri kiria njigeire kiega Kenya ungiathie tugacemaniria riu ni ri ngathi kuu ni gucera njerere my sister ucio kana thi mabururi mangi ihinda ria Ngai ria kinya no ndirenda kwira andu acio maratuthikiriria mena kuu makoragwo ona makiruta wira ona makiinvest kuria ri makorwo magikaga investment ciao guku Kenya na mamenye aria maranengera bia matigakorwo maraitirira bia rũĩ koguo ukorwo na andu ta 10 aborwo ni project ugakorwo na andu 10 matoyaine andu ona ugatuma andu na kuu maranyabara mibango iyo yothe ni uru muno mundu wathire murimo agiganoka kuinamirira andu aria me Kenya ntwarega uhoro ucio watuguka na githii gukirera my sister ri nyukanjia gagutwara mundu witwo ti Mario ni gitonga na kiakiwa ati Madam Jacinta ebu acha niki kwanza nsikilize hapo riu Mario ni nikigeto maujo kigetheba kiu ni ati riu ati riu nisikilize hapo riu ni detail niki nisikilize hapo na muno ngwicera ni point ya riri ya kwempa mutumia athia karuta wira hau niho ngwicera kai hau we utahingitie mathani kai uregaine na uria roho wa Ngai arauga na niguo ndemunyitete guoko mundu wetu ni kuthuthuria hau ni
Thuthuria tondu no korwo hiyo na niwe ndirahuti kumbe na niwe ndiye nguhunjagiria ata tithie ni kure uyu ciria ni ndirabatie kwamba kuhunjirio mundu witu tiereje kimani wa kandara akiwe kusana kuma kandara na mundu witu ti Stanley wa ruru akiwa nake tukimutare kuna Daniel Jogu inyuothe gakimuona mukire kugaia murathime Jonathan Nyaga onawe kurogo mwena wa kundu gwitagwo ti Kirinyaga County na mundu witu ti Beth Chege wagacarage wakiwa nake NK githia madamu cio muno ne githeka njugwe ni ngatho inyuothe mwako mukire hamwe na ithue riu ni ngwenda gukuhora na ni wega twikuhora ri otume namba ringi ni ndu wa mundu tananyita namba itu ni 0712828896 0712828896 newegi 0721250846 0721250846 oh yes na ngirikiriria ni unjuragia kaundu karia ngwenda kuga ndagika kahiu andu akuguruma amahoya andu aria tuturite kanitha-ini ni twaugire ndari hau waikara kanitha-ini watwirire tura discuss uhoro wa mika na kina andu metikire ko balance uhoro wa Ngai uhe first priority gutihinde turieheria Ngai gite-ini giake uhoro wa mucie iyo ni wa mutumia wa gatatu ni mutumia uyu esirie ni wira uriku tondu reke ndimwire we thina wa gukora nduri hindi ugathi kuririra muhunjia wanyu ciana ciaku ciakinya class 8 cigithi form 1 ndoi hau niho nditi yambagia niho ndaigua mami akiuga riu ndi nditi-ini tondu ena twana tunana ni tukorofa ni wame twana twatene twari tukorofa riu ndaigua makirana na muthe nditi riu kaine yambia haha uyu aingira form 1 mwaka ucio ungi 2 ucio ungi nake aingire uguo riu koguo ri mwana akinyia hau mugakihota atia guthikuririra muhunjia wanyu nena gwake na muri atumia ingi we atumia tani tutigei udini tani tutungatirei Ngai witu na ugi na niwe watwira ha Proverb 31:10 mutumia ikaraga na ugi tuthi tuthambie kanitha na nie ndanathambia wakinya ithuĩ kanitha witũ thaa ĩmwe ũkoragwo ũrĩkĩte nĩ ndakwĩrire kũu gũtinda muda kegwati na kanitha athi arute wira wake turikagia thaa ĩmwe in fact ona thina sana ni wakora kanitha atondu andu mokirire tene mathimetwo mandu aingi ota mutumia uyu kada mutumia kada yokire tene twathia riu hindi ndathia twathia guthambia kanitha nie na thaa 2 gikinya ndi wira-ini wakwa gutire handu turerwo riu ri muthenya wa fellowship ri thie fellowship mathaa macio ni ithaa rimwe ruta wira waku menya wira waku gutiga nau tuikare ta mundu mugi tuikare tuiguite uguo twerwo tawa witu nduhoraga tuikarage tuiguite tondu ni mutugutwikira hunjia murigo munene muno na turere umaraya kanitha-ini tukienda guteithio ni ahunjia na mena micii yao koguo ithuĩ atumia twarugama wega ona umaraya ni uguthira tondu riu mwana hindi ria aregire guthoma ri riu watine mutumia ndakwirwo maundu maria mothe marendekana Iguo mutumia Ngai mbere mucie waku wa gatatu ni kuruta wira balance maundu macio mothe na ni makuingirana na Jesinta ni amahotete koguo nawe ni ukuhota na tutihinde tukainamirira mundu ona mathiti macio tugukigura ni mirenga kongera kire kwaheri yes ni ndauga ni thengio athikiriria aitu aria matuthikiriirie atumia gwicia roho wa Ngai ni amwariria otorio na ni njariirie ndariirio ni roho wa Ngai na ni Ngai utumite ndwike kindu kiu ndwikite na athuri aitu ni thengio ni undu wa kungiririria na ruo ruu na ndamuhoya muigire atumia aitu wira atumia niega mangiruta wira muci ucio horagira ugakira ki gutire reta pesa ya maziwa reta ya nyama wiriga gutugurira nyama ri riu kuhoreragira uguo na kinya kanitha-ini ni kuhoragira uguo may God bless you all. Amen. Yeah, bye bye. Wow, thank you na ni tugucokereria ni thina sana ndagika 4 nturagiuka after twakiumagaria mugeni witu
The Healing Jesus campaign is coming to Kenya. Join evangelist Dag Heward-Mills as he preaches the gospel of salvation with miracles, signs and wonders. The campaign will be held in 2 towns, Tika on the 29th of November to the 1st of December and Nyeri from the 2nd to 4th of December at 4 p.m. each night. There will also be a dynamic gathering for pastors dubbed Identifying Dangerous Enemies Conference during the mornings of the Tika campaign from the 29th of November to the 1st of December. In addition, there will be a pastors conference on the 3rd of December, which is the 2nd day of the Nyeri campaign. For more information and registration, please call the numbers on the screen. +254 792 123 789 or +254 724 049 619. You can also visit the website ideckenya.org. Kenya will never be the same again after this encounter with the Anointed and His anointing through the Healing Jesus campaign. We will see you there. Welcome, you're watching Look Up TV. On this show where we invite masters, captains of industry. It's all about working in teams. Customers are happy, it's a good month, the markets are good. I mean, those are very exciting moments. Ladies and gentlemen who tell us where and how to find money and put money in our pockets and how to go about doing business in the best possible way. For me, I'm not serving myself, I'm serving community.